Munini wa president Korea rukwethera mathina kihonia no ti kurirania na muingi. Gachagua kuga hokete igoti rimuhe kihoto ni kuhagurwo mugaru na watho. Muda wa saa 11:30 kulitokea mshindo mkubwa sana ukatushutua. Tulipoamka na majirani kuitanetana, kumbe ni jirani yetu mmoja hapo ameuliwa na askari, na ameuliwa yeye na mtoto wake, na askari mwenyewe akajiua. Ni tukio la kusikitisha sana kwa mtaa wetu leo wa Korea. Afitha umwe wa GSU Lamu kuraga mutumia muiretu na gucoka kuyuraga. Na aikari a Ndifo Njoro guticia kwihirira kwa uici wa mahiu kuri andu maragerwo ngero. Umuthi ni muthenya wa gukungwira atumia othe. Happy Mother's Day. Gunitogeni mureri wa Inoro TV haria hothe uratomukira thiini na nja wa bururi witu wa Kenya thiini wa mutamburuko wa mohoro ma kiririmbi mathemwe andikitwo mohoro matinda kona ciothe magikumathiria nie ngeteka wakarura wanyutu na kimuteithiriria na njira ya Shiko ni Liz Wangari. Na tukiambiriria ni ati uri urari mubunge wa mbere ya Rugongo minister mweru wa utungata wa muingi Geoffrey Ruku ni athomeirwo ni munini wa president Kithure Kindiki king'ang'aine na kwirwo amenye riu ari thirikari-ini atige gwitwa muteti. Oroyo umanite na Ruku kuga kuri na barabara aikari a mbere ya Rugongo marorio yako ni ihenya kuri Kindiki amwirite ni wira wake kurumirira na gutigira ni yakwo na amenye no nginya atetere wira uria thirikari iraruta. Wagwi wa Mwangi ni utuhaririirie riboti ino. Igongona-ini ria muthenya wa Jumamothi kuria munini wa president Kithure Kindiki na minister mweru wa utungata wa muingi Geoffrey Ruku magomanite na kihiri kia athuri gicigo-ini kia mbere ya Rugongo ni kuoro kwahoire muingi wa gicigo giki gwakirwo barabara. Ile barabara ya Gikuyu kuelekea Momenji kwenda Kiriri kufika Ishara pia Your Excellency, hawa wazee wanaomba uone kama hiyo barabara itaekwa rami mwaka huu. Ni miario etumite Kindiki athomere Ruku king'ang'aini akimwira ni wira wake gutigirira barabara ino na tabarira ingi ni cia kinyanirio no ti atuhukagwo ta muteti. Hiyo mambo unaniambia hapa sasa, wewe si mbunge tena, wewe ni waziri. Hiyo mambo umeniambia tunaenda kusukuma na wewe. Sio mbunge wa kusema serikali leo, serikali ni wewe. Kwa serikali ni nani tena? Now, we sit with you in cabinet. That is the highest decision-making body of the country. Athite na mbere kuririkania Ruku ati kuheo federati kaundu kahuthu na no nginyagia kumanagia na riu erute gutetagira thirikari na kwira muingi wira uria mararutirwo. My younger brother Ruku, hiyo bendera ni heshima. Uichukulie maanani na uheshimu hiyo bendera, sio kitambaa. Hiyo bendera sio kitambaa, hiyo ndio iko na heshima ya taifa. Kindiki akioneka kuhuthira muhano wa minister Mufute Justin Muturi usharara Ruku bisha ya kifarua kile kile mbere yake ta minister wa thirikari. Na badala usaidie wananchi kuelewa program ya serikali imefika wapi na ile imekwama, usaidie wananchi hiyo kitu ipatikane, unakuja hapa kulia, kuchochea na kulalamika. It is not possible. Ukitaka kulalamika, out. Kuria nyururi yake haria mamuonaga ta mundu wa gwitikia maundu mothe atekuria ciuria, Kindiki amerite wira wake ni guteithiriria president no ti gukararania nake. Gerifotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Wagwi wa Mwangi. Na tugithi na mbere ni ati munini wa president Kithure Kindiki ni athite na mbere na kuhurira thirikari ndefe akiuga makinya maria ikoretwo igitacukia kwa ihinda ria miaka iri mihituku ni mateithiriirie kwarahura na gukuria utonga wa bururi, undu uria ucungiriire bururi wa Kenya riu unyitirire namba 6 hari mabũrũri maria matongete muno gitaru-ini kia Africa. Akiaria ari igongona-ini ria Mitha County ni ya Meru, Kindiki oho nerire aikari ya county iyo ati ica-ini ikuhi thirikari ni gukorwo ikihingia kiraniro kiayo gia kurikiriria waki wa daraca ya Nithi niguo kunyihia mitino ya barabara mwena ucio. Kate Muthoni niwe na riboti ino.
Akiari igongona-inĩ rĩa mitha kanitha-inĩ wa Catholic wa St Teresa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Imenti gatagatĩ, mũnini wa President Kithure Kindiki augĩte ona thengia wa ngayũkano iria ikoretwo ikĩyumĩria, thirikari ndĩracindana na atongoria a kanitha na nĩ ĩrateya kanitha ciothe na mĩrũgamo yacio. Kwanza sisi ni waumini na sisi tunaheshimu kanisa. Hatuna mashindano yoyote na dhehebu lolote na kanisa lolote na kiongozi yeyote wa kanisa. Tutashirikiana kujenga makanisa, kusaidiana na makanisa kulingana na vile kanisa linataka. Wale ambao wanasema tuwasaidie, tutawasaidia. Kuona thĩna wa mĩtino ndaraca-inĩ ya Nithi ũthiĩte na mbere kũgũmĩra aikari a kaunti cia Meru na Tharaka Nithi, Kindiki rĩu eranĩire atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩambĩrĩria mwaki wa ndaraca ĩyo ica-inĩ ikuhĩ. Last month tumepata pesa wakati rais ameenda China. We will now build the Nithi Bridge ndio watu wetu waache kukufa. Mimi mwenyewe ndio nitakuja kuanzisha ujenzi wa hiyo barabara, wa hiyo daraja by the end of the year. Na unajua mimi sio mtu ya kuropokwa. Mimi sio mtu ya kuongea hivyo. Ukisikia hivyo ujue kila kitu iko kwa mutaratara. Mimi mwenyewe ndiye nitakuja kuanzisha ujenzi wa daraja. Kindiki oho nĩerire aikari a Meru tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere ta waki wa thoko 13, ũtambia wa thitima kũrĩ mĩciĩ, mathukuru o hamwe na thibitarĩ itanyihĩire 20,000 o hamwe na waki wa barabara itiganĩte kaunti-inĩ ĩyo. Ni mambo ingine tungoje, mambo ya mashindano ya siasa tungoje. Tutamenyana siku ile ya campaign and we are not worried about anything. We are okay. Kwa sababu wale watu tunashindana nao, even them they had their time. So mimi nikiwa deputy president after 2 years and a half, mutaniuliza ni nini umetuletea hapa Meru County, si kweli? Thutha wa igongona rĩu Kindiki ohire thabarĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa atongoretie tabarĩra ya mwanya ya gũkũria andũ kĩwonjoria. Gerifotera Inoro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Uria wari munini wa President Rigathi Gachagua augite ena mwihoko munene na igoti na ati muthia ni akuona kihoto giake thutha wa kuhagurwo mwaka muthiru. Gachagua oho augite na mwihoko na ni aiganĩire na aria maramurwo thiini wa ruhonge rwa IEBC. Mwandĩki wa mohoro Moses Ngige niwe wina riboti makiria. Akiaria arĩ kanitha-inĩ wa Full Gospel Magomano Matangi Juja muthenya wa Kiumia, uria wari munini wa President Rigathi Gachagua augite ena mwihoko munene na ruhonge rwa igoti na ati ni ekuona kihoto thutha wa kuhagurwo ta munini wa President mwaka wa 2024. Hayo maneno imeendelea kotini. I want really to say I will let the lawyers do what they are good at. I want to focus on what I'm good at. It's mobilizing the people of Kenya to liberate this country. That is what I want to focus on. But the truth of the matter, and we must say, I, Rigathi Gachagua, have confidence and faith in our judicial process. Oho augite ndegutiga gwetha kihoto ona korwo ni nginyagia igoti-inĩ itugiru ria Supreme. Miario yake ĩgĩũka thikũ nini tu thutha wa igoti kuga ndundu ya acirithania atatu aria mathikĩrĩirie cira wa kuhagũrwo gwake iria yombĩtwo ni munini wa mũcirithania munene ndĩakinyanĩirie kĩwatho. The framers of the 2010 Constitution created 4 levels of judicial intervention: the Magistrates Court, the High Court, the Court of Appeal, and the Supreme Court. So that if you don't get justice in one of the levels of intervention, kama upati justice pale Magistrate Court, utapata High Court. Usipopata hapo, utapata Court of Appeal. Usipopata hapo, Supreme Court. In those 4 courts, somehow, we have judges of integrity who will be able to give justice not only to Rigathi Gachagua, but to the people. Athiriti a Gachagua onao makienda igoti gutua cira na kihoto. Walimchimbia Rigathi Gachagua shimo eti aingie pale, na kulingana na uamuzi wa koti vile tumeona siku ya Ijumaa, wao ndio wanaoenda kuzikwa katika shimo hilo. Rigathi Gachagua ataibuka kutoka shimo hilo. Semeni amina. Tumempatia siku ngapi? 7. Atoke kwetu tuende kazi. Si hapo sawa?
Atoke kwa sababu sasa DP ni mmoja tu bona fide. Joyfrey Rigathi Gachagua na mbuto yake marauga mena mwihoko na amemba aria mendekithitio gutuika chairman na makomishona a komishoni ya IEBC gukayukia uhotani thiini wa ithurano cia mwaka wa 2027. Tunajua huyu Ruto amepanga chama dogo dogo, mahuilu baro ya blue, ingine ya green, iko ile yake ya yellow. Ametengeneza mahuilu baro mingi sana. Hata atajaribu kusimamisha tumarais huko hapa kwa mlima ati ndio agawagae kura yetu. Turamuonera 18. Sisi hatuwezi kubali, huwezi gawa sisi. Sisi tutatembea na chama yako. Na tunagojea watu wa Juja tutangaziwe ni siku gani, tumiminike hapo, tulaunchi chama. Sisi hatuna shida utachagua nani, kwa sababu kwa polling station watatuzuia kuchaguana. So let us concentrate on the polling station. Ino ni ceceni ya Inoro TV, Matagi Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ ngatho Moses. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atongoria a mũng'ethanĩro hamwe nao Kalonzo Musyoka wa Wiper na Eugene Wamalwa wa DAPK nĩ mekĩrire nganja andũ 7 arĩa mendekithĩtio gũtongoria komishoni ya ithurano ya IEBC, makiuga nĩ athiriti na andũ marĩ thirikari-inĩ makĩaria keheri-inĩ na igongona-inĩ rĩa kũhurũkia wĩra mũtungatĩri Canon John Mutunga kanitha-inĩ wa ACK mwena wa Sigo na Kiambu. Atongoria acio maugĩte amemba acio matirakuwa wĩhokeku wa mũingĩ wothe wa bũrũri na rĩu maitho mothe merekeirio ambunge makĩmathũrima. No na gũkĩrĩ ũguo atongoria aya maraiga matirabatara makomishoni aya nĩguo gũkahota thirikari ya Kenya Kwanza gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Interesting I noted is that the Archbishop of Kenya is the 6th Archbishop of the province. I happen to be the 6th bishop of this diocese. We want to say this to William Ruto. His Excellency Kalonzo Musyoka wrote to you a letter. He wrote to your partner in the broad-based government, Raila Odinga, and asked that you respect and adhere to the principle of concurrence and consultation with the opposition, as was agreed at Bomas. You have nonetheless gone ahead to unilaterally pick the IEBC team without any consultation with the opposition. Because Raila Odinga and ODM are in government. They are not in the opposition. We are the opposition. But we want to tell you, even if you go ahead, Bwana Ruto, to handpick that chairman, even if you made that chairman Farouk Kibet, we are ready, we are going to beat you, we are going to send you home to Sugoi. We stress the word independent. We have said it before, that Mr. William Ruto cannot form an IEBC ambayo itamsaidia yeye kuendelea na tama ambayo haiwezekani. So kwa hivyo hiyo IEBC maneno, we are still insisting on not only inclusivity but consultation and concurrence, and it must be independent. It must be independent. What we have right now in the nominees is a William Ruto IEBC. Kiama kia UDA gĩkanĩra ngirimiti na ũruti wĩra wa kiama kia ODM mweri wa gatatu mwaka mũhĩtũku. Mwĩhoko warĩ atĩ amemba a ODM nĩ megũtiga kũingĩrĩra thirikari, no nĩ mekũmĩgathĩrĩria na kũhunjia mawega mayo. Ona kũhana oro ũguo, amemba amwe a ODM maugĩte o moi matirĩ thirikari-inĩ, ũguo no megũthiĩ na mbere na kũng'ethanĩra nayo. Ndeto ĩno ĩgĩtiga president atekũmenya rũciũ rwa ngwatanĩro ĩyo. Mũriũki wa Mũchoki nĩ ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Ngwatanĩro ya ũruti wĩra gatagatĩ ga kĩama kĩa UDA na kĩama kĩa ODM ĩroneka ĩhana ta njagatha ĩrĩa ĩtarĩ kwarũa na ndĩrĩ kwa nyama. Thutha wa ateti amwe a ODM kũingĩra ndundu-inĩ ya mamĩnĩsta, mwĩhoko wa thirikari ya Kenya Kwanza warĩ atĩ ODM nĩ gũtiga kũingĩrĩra thirikari mũingĩ-inĩ no gũtiahorerire. Personally, I don't recognize any entity called broad-based.
Sifuna akoretwo akiuga riria aria ta mwandiki munene wa kiama kia ODM araria handu-ini ha kiama undu uria utumurite ciuria cia kana kiama kia ODM kiri thiini kana nja ya thirikari. I have said on this floor that as a Senate, as a Parliament, it is the responsibility of all of us, irrespective of our political parties, to oversight the national governments and the county governments. Honourable Speaker, if there is a problem with a CS, that CS must account to Parliament as an institution, not even to their political parties or this thing monster they are calling broad-based. Mutongoria wa kiama kia ODM mwene onake mwena omwe akoretwo kiuga ni guteithiriria thirikari no ninge mwena ungi akaingirira thirikari ni mibango iri ratabania matura-ini kwa muhiano waki wa nyumba cia raithi. Why should you be building markets for counties? Let counties build a market themselves. How about affordable housing? Let counties build affordable housing. Hindi ya mathiko ma mũmbunge wa Kasipul Ong'ondo Were, mwandiki munene wa kiama kia ODM Edwin Sifuna augira we araruta wira wake na ati wekerioe ni ati ODM ndiri thirikari-ini. Minister wa kigena John Mbadi akirigwo kuria agacoka atiga gutuika minister. Katibu amekosea. So mimi nataka niwaambie kila mtu afanye kazi yake. My brother Sifuna, please, I am a member of your party. I don't belong to any other party. I belong to ODM. Maundu makiriirie nginya mutongoria wa kiama kia ODM akigeria kuhoreria mbutu ciake ona gutuika uhoreru ucio ndwaiguikaga to gucoka na ihenya. Mr. Sifuna, saa ingine hapana kwa chungu sana. We have a firm stand. We have an arrangement with Kenya Kwanza, and we put it in black and white. Ameba amwe a ODM ni majitie kuhe mwandiki munene wa kiama kiu mukana makimwira ahorere na gutiga kuingirira thirikari kana majie mubango wa kumuhagura. Wale ambao wanasikia wamechoka, kama umechoka kutetea wananchi, umechoka kusimama na haki, wewe ondoka ndani ya chama, uende uingie tu UDA mara moja. Ishaja magiki giothe gitigite President Ruto atari nama na ngwataniro yake na kiama kia ODM tondu mategukoya rwimbo rumwe. Muthenya no ukie mamweherere ugwati gwari utheri thutha wa kirima kuinaina riria uria wari munini wa President Rigathi Gachagua ahagurirwo ona gutuika President ari ihenya-ini ria kuha kirima. Ngiribotera Inoro TV, Njitagwo Muriuki wa Mucoki. Negatho Muriuki ni ndwa rivotio ya mwanya na rivotio ni tukaba gwikire nayo ni tugucoka tucokererie na kogo ndugathi kuraya. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mahali kwa boka walimwe na nwango mwiraga. Alo, ndetere kawaida. Ai, tako kwenge. Tiga ikithie njenga. Akoro tika bakagara, tigo thoni ucio wikare. Nika bagara. Ngima na saba siene kabagara. Aria moi ni moi ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara mulioma. Nayo sabati. Cabaci guthakara. Ngima nayo. Omera. Sere bila kabagara, sio sere. Dukaini ndugetie mutu, etia kabagara.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigiire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Chiroka atia 150. We ni wantu wedi Ni sawa. Rathimwo indo ni igite goro ng'ombe agiriirwo ni kuria dry matter about 70%. Yes. Now greenly about 30%. Yes. Na ng'ombe yako ikidu wega. Nawe wanjirite atia urenda tukahikania kari thutha wa miaka igana? Nui wega ni tha ici ndi student. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ baba mũtheru Leo wa 14 nĩ ũrĩtie mabũrũri marĩa mararũa thĩinĩ wa thĩ kũrũgamia mbara nĩguo kũhe aturi a mabũrũri macio thayũ na mweke wa gũcokereria gwaka mĩtũrĩre yao nĩguo kũnyihia namba ya ethari a mbara thĩinĩ wa thĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ yake ĩrĩa arekereirie thutha wa gũtongoria mitha yake ya mbere ta baba mũtheru, Leo nĩ acakaĩte mĩrũgamo mĩrũrũ ya atongoria a mabũrũri maria maratharĩkĩra maria mangĩ, akĩruta mũkana mbara ici ciaga kũninwo thĩ ya ũkorwo ĩrĩ na mbara ya gatatũ. Na tũrĩ mwandĩki witũ Kamau wa Mwangi aratarĩria arũmĩrĩri a kanitha wa Gathoreki bũrũri-inĩ nĩ makenereire baba mũtheru mwerũ, makĩmũrora igũrũ gũtongoria kanitha wa Gatoreki ta mũrĩithi wao mũnene. Onekete rĩa mbere mũingĩ-inĩ kuma gũthurwo na kwanĩrwo gwake ndirica-inĩ ya kanitha wa St Peter's Basilica mũciĩ-inĩ wa Vatican thutha wa gũtongoria mitha ya mbere ya kiumia ta baba mũtheru, agĩtongoria makiri ma etĩkia kanitha ũyũ ihoya-inĩ rĩoĩkaine ta Regina Cheli. Deus Pater. Ndũmĩrĩri yake thutha wa ihoya rĩrĩ, baba mũtheru Leo wa 14 akĩmĩrutĩra mabũrũri marĩa marĩ mbara-inĩ na marĩa mangĩ kũrũgamia mbara icio iria ituĩte aikari aingĩ a mabũrũri maingĩ marĩa maratharĩkĩrwo ethari. As Pope Francis often said, I would also like to address the powerful people of the world, repeating the always current call, never again war. Agĩtũgeria bũrũri wa India nĩ kũrũgamia tharĩkĩra yaguo kũrĩ bũrũri wa Pakistan. Leo athingatĩte mabũrũri marĩa mangĩ marĩ na hinya thĩinĩ wa thĩ kwaranĩria na aruna arĩa maratongoria mbara ici gũcirũgamia nĩguo kũhe aikari a mabũrũri marĩa maratharĩkĩrwo mweke wa gũcokanĩria mĩtũrĩre yao na kwĩyaka werũ. I'm deeply hurt by what is happening in the Gaza Strip. May a ceasefire immediately come into effect. May humanitarian aid be allowed to the civilian population, and may all hostages be freed. Ithaithana rĩake kũrĩ mabũrũri macio rĩgĩũka rĩrĩa athiĩte na mbere gũkũngũĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ etĩkia a kanitha wa Gathoreki ũrĩa rĩu ũgĩte mũrĩithi mwerũ na ũrĩa marorete igũrũ kũhe kanitha ũcio mwerekera kuma harĩa mũtigaire Francis aratigĩrĩire. Tunafurahi kwamba tunao mchungaji katika kanisa letu na hata katika misa ya siku leo tunamtacha jina lake Papa Mtakatifu Leo wa 18. Tunafurahi kwamba Mungu ametupa mchungaji. Mungu ametujalia mtumishi wake huyu mchungaji. Ninaomba tushirikiane kumwombea ili Mungu amjalie afya njema akiendelea kuhudumu kama mchungaji mwema. Leo akarĩa mĩhĩtwa ya baba mũtheru kiumia gĩa tarĩki 18 thutha wa gũcemania na mabarũthi yake gatano ga kiumia gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩta Kamau wa Mwangi.
Na tukiingira thiini wa riboti ya keha ni ati borithi gicigo-ini kia Lamu ya ithwiro ni maratuiria giko kiria afitha wa GSU wa gikiro gia constable arerikana kuratha na kuraga murutani umwe na mwana wake wa kairitu mbere egarurire mushinga onake na eratha na gukua. Kuratuika giko giki kihanikite thaa 11:30 gwikia muthenya wa kiumia kuria aria marigainie maraiga maraiguire mirumo ina ya rithathi na marahura riboti kuri borithi moka maravuja nyumba na gukora othe atatu mariaku. Murutani arahuritwo rithathi 2, mwana imwe na vithoyo akehura imwe. Aria mari hakuhi na kuria giko giki kihanikite makiuga marari na thiriti ya wendo na ati ni maraharanite utuko wa Jumamothi undu ureshiririo ucungiriria giko giki. Jirani kuitanetana, kumbe ni jirani yetu moja hapo wameuliwa na askari, na ameuliwa yeye na mtoto wake na askari mwenyewe akajiua. Ni tukio la kusikitisha sana kwa mtaa wetu leo wa Koreni. Na tugithina mbere ni ati riri thi yothe irakungwira muthi wa manyina. Thirikari iraiga ni hotorete guthina mbere na kuhitana na ciiko cia njuragano iria cikoretwo cigitungio atumia airitu matuko-ini maisha ikuhi. Mwandiki munene ministry-ini ya Jera Salome Biako ni woheanite uhoro uyu hindi ya gukungwira muthi wa atumia itura-ini ria Gatundu ya muhuro. Obunge wa Gatundu ya muhuro Gigi Kagombe akiuga ni gugutigirira ati watho ni wakoro ugitacukio kuri aria othe makoragwo magikinyukithia makinya makuraga atumia. Akiaria hindi ya gukungwira muthi wa atumia thiini wa thi, mwandiki munene ruhonge-ini rwa Jera Ndagitari Salome Biako augite thirikari ithiite na mbere na kuhitana na njuragano iria cikoretwo cigitungio atumia bururi-ini na gukana ceceni cia gutangikira mbara cia kimicii ceceni-ini ciothe cia borithi guku bururi-ini. Munene witu minister ni arathiururuka bururi mugima to make sure that there is a gender desk at every place. Nigetha to make sure andu aria othe mara suspecto mena ni maragera atumia itu ngero ni maranyitwo na magaikio thiini. We have been in conversation with the judiciary nigetha matikamaiguira tha. Abunge Gigi Kagombe wa Gatundu ya muhuro na Njoroge kururia wa Gatundu ya rugongo makiuga gutira fatara watho ungi wa kuhitana na njuragano cia kimicii indi ni mawatho maria marikuo marutithio wira. Hata tukiongeza sheria kwa sababu tuna Sexual Offences Act na tuna mambo ya homicide na hayo mambo yote na yanajulikana kwamba yana sheria ambazo zinakabiliana na hayo mambo. Tukiongeza sheria haitasaidia. Kitu tunachofaa kufanya ni kuhakikisha sheria tunazo kwa sababu kuna sheria mwafaka ambazo zimewekwa tayari saizi lakini hatufuati. Ndanyitania na andu aria othe marathi na mbere kuga ati atumia mamenyererwo muno na matige kuhurwo na matige kuragwo. Ta kuria gwitu Gatundu North ni ndarehire igoti Gatundu North ni undu wa andu aria marahura atumia na kumoraga na nikukoretwo na andu maroraga nginya iritu kuria gwitu. Tumahete mukana munene muno. Hindi ya ukungwirio thiini wa kanitha wa Gatoliki wa St Joseph the Waka Mutonya Ruiro atumia magikungwirwo ta ituge cia hinya hari gwaka micii ona gutwarithia bururi na mbere. Tondu mutumia ona tukira thiini wa mucii no tinyitira itemi apart from mithukumire no nyitira itemi rinene muno tondu mutumia niwe nyina wa kila kitu. Mutumia akore muciari wa muthuri na ciana ona maundu mothe makome mucii mutumia ni gukoragwo arwamirire bacteria nene. I'm also taking the opportunity to wish them happy Mother's Day na nawaambia msingi wa familia ni mama. So the mother is the one who builds the home or destroys that home. Ni andu abata tondu nio mena thuri manyitanaga magathondeka mucii. Ungikorwo taina mutumia ndungiko wi mundurume ukinyanirite. Ihinda-ini riu muthikabu muteithiriria diocese-ini ya Nairobi kanitha-ini wa Gatoliki David Kamau akiuria atumia guthie na mbere na kurugama ithenya-ini riao micii-ini na kumenyitagirira na mahoya. Mujifunie kuwa mama Bikira Maria jifunia kuwa mama na ukalie kiti ya mama kabisa katika familia usione aibu kuwa mama Kwa hivyo congratulations. Mama Bikira Maria alikuwa mama kama ninyi Agrifotra Inoro TV kuma Gatito Gatundu ya muhuro ni njetagwo Weru wa Mwangi. Nĩ ngatho Weru na kũrĩ atumia othe arĩa maratwĩrorera mũrĩ abata. Njitikĩrĩte mbĩtũ hũmũke nĩ tũgũcoka tũcokererie ndũgathi kũraya. Ahora
hũra mbica wakĩte mũciĩ kĩrorerwa handũ hahoreru na hatarĩ na manegene, handũ ũrigũthũkaga gũikara we hamwe na bamĩrĩ yaku na magagũkenera. Nĩkĩo bengi ya HFC makũrehire Sagana Residences mwena wa Maragwa Ridge. Broti ici nĩ cia mũigana wa quarter of an acre na ciĩ barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Nyĩrĩ kũrigania na Sagana Getaway Resort. Nĩ ithaa rĩmwe tu kuma Nairobi, koguo no ũgũthũkage wikendi ona kana ũgĩthiĩ wĩra mwena wa Nairobi, Keno, Murang'a, Thika ona Meru. Gũkũ kwĩna maĩ, thitima, barabara cia maramu na makĩria kwĩna nyũmba icoretwo cagũre ĩrĩa ũkwenda gwaka. Broti nĩ kwambĩrĩria ciringi mirioni 2.5 na bengi ya HFC nĩ ĩrakũnengera ngombo ũrĩhage kahora kahora. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0769 755 855. Ndũgetekere kũiga mũtũrĩre waku hatĩka-inĩ. Gũkuo nĩ ndereba ũtarĩ na ũigĩrĩrĩki nĩ ũgwati mũnene mũno, na nĩkĩo Petans Driving School and Computer College tũrĩ mũhari wa mbere kũbundithia ũtereva wĩna ũigĩrĩrĩki. Weyandĩkithia Petans ũrabundithio ũtereva o hamwe na plant operator course nĩ qualified instructors mahĩtũkĩtio nĩ NTSA, ũkabundithio road safety skills, first aid training na oho computer packages, tũgatigĩrĩra nĩ watuĩka a competent digital driver wĩna ũigĩrĩrĩki wa bara. Thimũ nĩ 0721 328383. Nĩ ithuĩ tũkĩte gũcokia mwĩhoko thogora-inĩ wa mĩgũnda. Marĩtwa nĩ Kerwa Kamau, founder na director wa Big Block Properties, na thaa ici mũgũnda ũrĩa prime mũno twĩ naguo nĩ Makutano na tũrawendia thogora wa ciringi 750. Ithuĩ mawega tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Broti citũ nĩ kuma 200,000 na nĩ tũheaga andũ mwaka ũmwe kũrĩha. Make sure before you purchase a plot you verify if that company is our member. Can go to our website www.realtorssolutions.org. We nona ũyũ nĩ mũtumia wene na nĩ mwarimũ nena mũrũme na nĩ eigĩrĩra kĩmwana kĩene haha na rĩrĩa kweha mũno nĩ arũga we nĩgetha atũrie mũciĩ wake no kĩmwana kĩene gĩtũre kĩnyarirĩkaga no njĩre ona arũme mundu nake menya mundu ena mwene ni atigane na mundu akondi ahikanetie ni aikare na kĩhiko gĩake. Mũrĩega, gĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, Chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tũcerera Roiro Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Na tukĩingira thĩinĩ wa iharo citũ nĩ atĩ team ya APS Bomet nĩ hotire kũnyihia mwanya wa points gatagatĩ-inĩ kayo na atongoria a ligi ya Nairobi United kuma points 9 nginyagia points 6 thutha wa kũhota Vihiga United na bao 2 kwa gĩbũgũ ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Bomet. Na kwa kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta kaunti-inĩ ya Kisumu, team ya Michael Olunga nĩyo Mofa yumire draw na bao 1-1 na team ya Sam West Black Bolt. Mofa nĩyo yuma ya mbere kũbunga kũrĩa ĩingĩrire ũtongoria-inĩ dakika ya 41 kĩbindi-inĩ kĩa mbere, no Sam West yaiganania dakika-inĩ ya 49 ngucanio-inĩ ĩtigarĩte dakika 1 tu ngucanio ĩyo ĩkinye mũthia. Na kwa kĩharo-inĩ gĩa Serani Mombasa United ihotire Launda Villa na bao 3-1. Nairobi United itongoretie na points 58 thutha wa rounds 28 iria ithakirwo ligi-inĩ ĩno.
Team ya Kenya ya ihenya iria ina mutukanio wa arume na airitu ungenda mixed rally iria uraihu wa mita 400 igirire mbeteka-ini cia mahenya makuhi iria itirihirwo China umuthi iri namba 3 na yainuka Midra ya Ruthuku. Look at the middle of your screen, a strong sort of home straight. America are definitely in the lead as we pass over into a staggered exchange. But Ireland, Australia, absolutely outstanding pass over there. They take the lead. That is beer on the second leg for them. Where did they come from? Goodness. 2. Kenya 3. And then it's anybody guesses behind that. I think it's Belgium followed by Paso in first place, Kenya second, USA third. 3 medals Australia. The rest at the moment have got plenty to do. The medals look between these 3. Hau ni hotoko tugikinya gaturumo mutaburuko wa mohoro ma kiriribi mathemwe. Rito ria kwa ngitoka rwanyu tunake mutauri na njira ya cieko ni Liz wa Gareko hida riri tafarida ya kiriribi ni turagutiga nayo. Savings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Muthenya wa keri tariki 13 mwaka uyu wambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini. Nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini, makenyita ũgeni director wa Njiko wa Kariuki na Martin Kamau kuma Farmwood Ventures Limited. Directini ya wendia wa migunda ndukahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Amigad murimi wa bebe ndawere tongoreti hari kunina ngũnga gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩa haha o rĩngĩ kĩmera gĩkĩ nĩguo kũgitĩra bebe ciaku na kunina ngũnga kaimana. Amigad nĩ ĩtũkie nĩ thirikari amu nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro na ĩkehokeka na ĩhũthĩkaga nĩ arĩmi guothe bũrũri-inĩ. Gũra Amigad agrovet-inĩ rĩrĩa hakuhĩ nawe o harĩa ũrĩ bũrũri-inĩ. Amigad kutoka Farm Fix Africa, dawa kamili dhidi ya fall armyworm. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain like headache, toothache, muscle pain, and I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. My friend, we no duravatara besha urgently. Tugatangike ngoro ringi tondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara o gukorwo na logbook, tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari na 70% na yo import duty tukufinansaga 100%. Tuheana kwa jia ngiriga rimwe nginya milioni 10 na interest itoneo ethi muno in the market. Na ilo vitwe Information House, 3rd floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Not all toothpastes are made equal. The new Colgate Total is engineered to be 3 times more effective at fighting a key root cause of many preventable issues. With its new active prevention system, 100% of people had a healthier mouth. New Colgate Total Active Prevention helps stop problems before they start. Matu Town, Mwaragianere, Twavika, Nare. Tuna mugunda mweru uretwo Green Gardens thondeke gaithano tu kuma Matu Town na wareha cash ne ngiri 280 wareha na installment ne ngiri 330 uraigira deposit ya ngiri 50
salary ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ na warĩkia kũrĩha mũgũnda na ithuĩ tũgakũnengera title. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na taũni na tũraheana mwaka ũmwe kũrĩha hatarĩ interest. Koguo we woragia ploti ya thogora wa mũhuko waku kanya nĩko gaka. Tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. We should be together, together. We should be walking side by side. Kuma kihunguro nginya kihunguro kega nginya kaga na haria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV ni tafarira ya Kiririmbi. Ritwa riakwa ni Waweru wa Nyambura. Kiumia giki giothe ndirabangaga Kiririmbi no ndumiriri nyingi iria ndiramukagira iratuma tucenjie mwerekera tondu we wita mwiroreri wa Inoro TV uraugire kiumia giki ndurenda kuigua horo woteti tondu tutigaritie thikũ 50 mbere ya thirikari ihingite mabuku mayo na tutiarĩrĩirie uhoro uria ukanagia na thikũ ici cia gutiriha mwaka wa thirikari. Maundu meri, watho wa kigina na budget ya bururi. Maundu maya mothe maturanĩirwo na riboti ya ruhonge rwa ndari iria iracorire mbica itari ng'emu ya uria wonjoria thiini wa bururi ukoretwo hana thengi ya honge itiganite cia thirikari gukorwo igitucorera mbica ya mariro ma uria bururi uikaire. Guithirania ndereti ino ni meciria maria mega muno thiini wa bururi wa Kenya gwakinya ni maundu megie wonjoria, magoti na economy. Togoretio ni Dagitari David Kafata kuma University ya Kirinyaga. Karibu sana Dagitari. Tuna Professor Peter Mureu kuma University ya Nairobi. Karibu sana. Na tuna Bernard Jiri kuma Institute of Public Finance. Karibu sana ageni itu muthenya wa mothe. Renda twambĩrĩrie na haria ndereti ino ikoretwo iri kwa ihinda ria miaka iri riu turorete tatu ya wathani wa President William Ruto. Tukoretwo tukirwo wonjoria ti mwega, economy ti njega. Kai maundu makoretwo me mathuku na gikiro kiriku Njiri tukiambĩrĩria nawe? Nĩ ngatho muno na nyite mwiroreri na muthikiriria witu ugeni. Tukiandandura maundu megie economy uri budget itu ĩtarie makiria mwaka uyu twerekeire wa 25-26. Nuria kiuria kiega, economy itu ta Kenya ikoretwo ikigariura atia na nima maundu ti mega tondu ungirora mwaka wa 2023 economy itu ni yakurire na gicunjĩ kia kana muigana wa 5.7%. No mwaka wa 2024 economy itu ni irathire thi na irakura na gicunjĩ kia 4.7. Uguo ni kuga private sector kana wonjoria thiini wa bururi wa Kenya ndukoretwo ugithie wega na muno no tuge magoti maria makoretwo makiongererwo thiini wa private sector ni macangĩire kunene muno na ona garama ya onjoria gukorwo makioya ngombo kuma kuri mabengi maitu ni koretwo iri iguru muno. No koguo undu ucio ni uratuma wonjoria uhotome na njira nene muno na gwakorwo kwina bata munene muno wa thirikari gwiciria ringi niki kirathi na mbere na tondu undu ucio ni ugukorwo nginya ugituma thirikari yage kurogota igoti rire iratanya kurogota thiini wa budget iria irabangwo ya mwaka uyu twerekeire. Prof Korode murutwo waku ingiakuria na githungu, how bad is the situation? No tondu twikiririmbi-ini ri kai maundu mathukite nginya ha? Maundu ti mega.
na ndauga maundu ti mega ndona ndagitari Kabata haha theka tondu kuhingo twakaya muno bururi uyu giathwo ni mundu wetagwo Moi na to twakayaga hingo ya Moi ugithi na njira no wacemanagia na ciringi gwite kana king'ori kana gakumi umuthi ugithi na njira ri ndungicemanio na gikigwite njira tondu riu tiga cia kugwa cia gutumira itiraigana ungiuria mwananchi wa kaida thiini wa street agithi na njira ri uria bururi uhana ri egukwira nginya cia kuria ni iraga no ngira kumenya bururi ti mwega ri tagura ngatheti uthi na page ciana guku thutha wona andu matahirwo na maratahwo niki maratahwo tondu kiria kingituma wonjoria okorwo ni biashara wa bia ikuhe kindu gya kuhota kuriha runi woete bengi gitironeka nacio bengi cia tahari ciretha mundu wa kwenderia ikaga cigacoka kurwe cigagikuria atiriri tutikiaria ugiturihagia kanini uguo ni gukurituhite na reke ngwire uthuthuria thiini wa thi yothe wonanagia ati ugira bururi ukure ri nigetha no hote kurogota magoti maingi ri ti kuongerera magoti ni kugwithio gwithagia nguhengerekano turari na covid guku mwaka wa 2020 mwaka wa covid ri twaharuruka thiini wa ukuria wa bururi na 0.3 negative gucoka na thi mwaka uyu ungi ri 2021 ri twakura na record ya 7.6 na no iriria twirigite gukura wega undu ukamakania bururi uyu ni hingo ya Mugathe Kibaki mwaka wa 2010 twakurite na 8.4%. Tugakiuria atiriri ni maundu mariku mayai meko hingo ya covid 2021 twakura na 7.6%. Tutirabatara guthi gwetherera kuraihu thirikari iyo ya guithia magoti corporate tax yauma 30% yoka 25%, income tax ya guithio besha kugucia kuma bengi na thimu wehererio garama M-Pesa besa itakirite ngiri gutumana ki wehererio. Yes, good. Ndagitari Kabata ngwenda kuoya initial remarks cia maundu mahana atia guku bururi-ini mbere ya tuthiite na mbere warora maundu mathukite nginya. Asante sana. Waweru maundu ni moru. In fact ngukuhengereka no ngwire atiriri he mutumia wendagia ucuru guku mijengo-ini wa njirire ni atigire kwendia na atigire kwendia to cukari no ongereirwo na akiona riu ndu ucuru ndugikinywa tari cukari akiona riu ri ndagikia bondi andu acio ndagikia bondi kugura cukari koguo agitigana na biashara iyo agikorwo economy ithukite rigakinya kuhutia mundu wa kwendia ucuru ri ni gukwira ati maundu ni moru ungirora wega ri umuthi uyu waweru ngithie bengi gukova bia cia kwendia biashara kana kuhundura biashara yaku ndungihota tondu thirikari yaingirire kuku ni kwekovaga. In fact no ngirora budget irakonia atiriri domestic borrowing etwikite nene nginya gutikira external borrowing na hindi ciothe wanona thirikari igikova mbeca nyingi kuri mabengi na muingi gukira kuma na njari umenye ti kwega tondu nieta mundu wari bengi warutite ra bengi ukwira atiriri gutire hindi bengi ingikovithia mundu wa kawaida athia akahure biashara kana akahundure biashara yake aikorwo thirikari ni rakova tondu thirikari ni muheaga provision ya inflation na provision ati ndegeka ati ndikare mundu gucokia mbeca icio koguo angikorwo mutigutie na mbeca oguo professor uga kuma bengi ri ndugiona mbeca kuma bengi ri thirikari ndirihaga pending bills ati andu marutira thirikari wira matirari holi mbeca igukiuma kucia go security. Good. Jiri nijui kuria kwa IPF wira waku ni kuringithania mathabu ungiuga atia ni hatungiuga blame ino ni ya thirikari ino na blame ino ni ya thirikari icio ingi twana korwo nacio ni hatugucora mukuru tuge haha ni thirikari ino haha ni thirikari cia nahau kabere. Ndikuga ati he thirikari etagukua blame. Thirikari ciothe nisi nyitite itemi nene muno hari maundu maria turaririria umuthi makiria ungirora
uria thirikari kuma 2013 ciukite cikombete mbeca na harĩ thĩinĩ wa gũkomba mbeca ici ũgakora maratengerania na mwonjoria ũrĩa wĩ kuma informal sector kana ũrenda kwandandũra biacara yake gũkomba kuma kũrĩ mabengi. Rĩu magatengerania na mwonjoria akarĩhio interest ya igũrũ kana njoherera ĩrĩ igũrũ nĩ mabengi. Ũguo hau hakahotoma. Twarĩkia rĩu twacoka twakomba mbeca nyingĩ rĩ, na nĩ wega mwĩroreri witũ ataũkwo tukombaga niki, tukinyaga hau atia. Na tukinyaga hau atiriri, na haha nĩ handũ hange naho mbunge itũ ĩnyitĩte itemi inene mũno harĩa tũrĩ irima rĩrĩa tũrĩ ũmũthĩ. Tukinyaga hau nĩ gũkorwo thirikari nĩ yekĩra target nene ya mbeca iria marenda kũngania. No economy ndĩrakũra ũndũ ĩkũhotithia thirikari kũngania mbeca icio. Thirikari yaremwo kũngania igoti rĩrĩa rĩ, rĩu ũhoro ũndũ ũrĩa ũngĩ thirikari ĩngĩka nĩgetha ĩkorwo ĩkĩfinance budget nĩ gũkomba. Nayo nĩyo rĩu twĩtaga deficit, tondũ wabangira mbeca nyingĩ kũrĩ iria economy ĩna ũhoti wa kũgenerate kana kũhe thirikari. Rĩu twagĩa na deficit nene tũgakomba mũno makĩria. Twarĩkia gũkomba, ririkana mbeca ici ciĩna njoherera interest. Tondũ rĩu ũngĩrora gĩtũmi kĩrĩa gĩtũma njuge thirikari ciothe nĩ igũkua blame na mbunge ĩna itemi inene mũno ĩkoretwo ĩgĩtema, nĩ gũkorwo nĩ tũkoretwo tũkĩaria mũno ũhoro nginya wa rũhonge rwa kũngania magoti ũrĩa rwagĩrĩire gũkorwo rũgĩkĩra target ĩrĩa nĩ realistic, ũndũ ũrĩa ũngĩhotekeka, mbeca iria cingiuma thĩinĩ wa economy. Ũguo mbunge ndĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria harĩ rũhonge rwa kũngania magoti gwĩkĩra target iria ĩngĩhotekeka. Rĩu twakomba mũno mbeca nyingĩ ũgakora iria nyingĩ tũrarogota cirathiĩ kũrĩha njoherera iria tũkoretwo tũgĩkomba. Rĩu hau nĩho ndauga thirikari ciothe iria cihĩtũkĩte na ĩrĩa ĩho ciĩna itemi nene mũno cinyitĩte. Prof, gũthomaga article wandĩke study ũthuthuria wĩkĩte igũrũ rĩa thirĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Na Njiri nĩ ahutia ngwĩciria harĩa harĩho ha mathirĩ. Na wathuthuria ũkona President Mwai Kibaki atũtigire 1.9 thirĩ na andũ aingĩ, na toguo oiga andũ aingĩ nĩ monaga maũndũ marĩa mekirwo nĩ thirĩ ũcio. President Uhuru Kenyatta atũtiga na thirĩ wa trilioni 8. William Ruto atuongerera trilioni 3 ona atakinyĩtie nuthu ya itĩna rĩake. Andũ nĩ maraigua ũritũ wa mathirĩ marĩa marakombwo. Andũ maraigua na njĩra ĩno. Thirĩ witũ ũmũthĩ ũyũ nĩ 11.2 trillion. Haya, ũtonga wa bũrũri ũyũ witũ rĩ, ũngĩrora maumĩrĩra marĩa thirikari yararutire kuma he ibuku rĩrĩa rĩao rĩa kuma kũrĩa Kenya National Bureau of Statistics Economic Survey, maraugire ũtonga wa bũrũri ũyũ witũ nĩ 16.2 trillion. Ũngĩoya thirĩ ũrĩa bũrũri naguo 11.2 ũgayanie na 16.2, ũkuona tũkombete twĩ 69%. Ũthuthuria ũcio njĩrĩgĩte gwĩka rĩ, ngũikĩirie rĩ, na ũgapublish ũgathomwo thĩ yothe rĩ, ndekire na mũrutwo wakwa wa masters wĩtagwo Sagire, na akoragwo Kenya National Bureau of Statistics. Na IMF yugaga atĩrĩrĩ, mabũrũri marĩa matarĩ matongu ta ithuĩ rĩ, tũtikanakĩrie gĩcunjĩ gĩa 40% he GDP gũkomba. No ithuĩ tũkĩrana atĩrĩrĩ, tondũ mabũrũri maya metagwo developing marakũra matiganaine o ta ũrĩa mĩtĩ gĩthaka ndĩkoragwo iganaine rĩ, ta nĩ tũrore Kenya rĩ, nĩha ĩtagĩrĩire gũkĩria gũkomba, atĩ ĩngĩkĩria hau mathĩna nĩ maingĩra. Tweka ũthuthuria ũcio tũkĩonya Kenya agĩrĩire gũkomba nginya gĩcunjĩ gĩa 55% he igana. Ũcio warĩ mwaka wa 2020 nĩguo twekire research ĩyo. Thirikari ĩno yaingĩra rĩ, ĩkĩoya research ĩyo twĩkĩte na ĩgĩkĩra thĩinĩ wa blueprint. Na ũngĩrora nginya budget policy statement ya last year na ya mwaka ũyũ, marauga anka ya thirĩ wa Kenya ndwagĩrĩire gũkĩra 55%. No nĩ waigua twĩ 69%. Na njuge gũkomba ti kũru.
ona hanini na gutiri bũrũri ũtarĩ riri nginya Japan nginya America. No kiuria kĩrĩa kĩnene gĩkoragwo rĩrĩ, mbeca icio mwakomba rĩ nĩ mwĩkĩra thĩinĩ wa sekta cirakũra cikandĩka andũ, andũ acio mũkahũra magoti mũkona mbeca cia kũrĩha thirĩ ũrĩa, mbeca icio nĩ cirekwo ũguo. Rĩu rĩ ta rĩu KRA ĩrarogotire 2.47 trillion last year. Mwaka wa financial year ũrore ũtigĩtie mweri na nuthu ũthire rĩ, turarĩha 1.1 trillion financial year ĩno. Kuma he mbeca iria 2.47 KRA ĩrarogota twagĩtigwo nakĩ? Kĩrĩa gĩatigara rĩ ona gĩtangĩka development ona hanini. Rĩu rĩ kĩndũ kĩrĩa kĩũru rĩ, njuge ta mũrutwo wakwa nĩ ndĩraiguĩte akĩaria kaũndũ kau mũthenya ũngĩ wĩtagwo Ndĩndĩ Nyoro rĩ, nĩ gwĩkora irima na gũthiĩ na mbere kwenja. Kaĩ hakĩrĩ mũndũ woete thirikari njũru ta Kĩbakĩ akĩoire hingo ya Moi twĩ ati 78% ya gũkomba ya GDP na akĩhera tũtigire ati 38%. Akĩoya mathirĩ marĩa metagwo non-performing loans, andũ makombete makaremwo ati nĩ maratahwo, bũrũri ũyũ warĩ ati 35% non-performing loans. Mathirĩ tũkombete kuma bengi nĩ tũraremwo nĩ kũrĩha tũgatahwo. Kĩbakĩ akĩehera rĩ atũtigire 5%. COVID yoka rĩ gũtirĩ bũrũri ũtanakomba nĩ ũndũ wa corona. Uhuru akĩehera aratiga 13.9%. Mathirĩ matararĩhĩka ma mũndũ wa kawaida na mabiacara. Ũmũthĩ ona nĩ performing loans to 17.2%. Nĩ kuga biacara rĩ nĩ iraremwo nĩ kũrĩha na nĩkĩo ũrona igĩtahwo. Na ũngĩona biacara igĩtahwo rĩ ona mũndũ kĩũmbe tawe wakomba rĩ no ũraremwo nĩ kũrĩha. No toro ũtangĩtahwo ũthiĩ wĩkĩrwo handũ yandi. Dr. Kabata, tukoretwo tukirwo nĩ twagĩrĩire gũthuthuria mathirĩ maya, mamwe makĩonekana atĩ matingĩrĩirio thĩinĩ wa economy, tondũ korwo maingĩrĩirio thĩinĩ wa economy nĩ tũngĩrona na nĩ tũngĩraigua ũritũ ũcio. Twagĩrĩire gũtirite atĩa mathirĩ maya, twagĩrĩire gwĩka ũguo tũrerwo tũmathuthurie? Ũthuthuria no nginya tũrĩka wa werũ, tondũ rĩrĩ harĩa tũrorete o toguo professor uga rĩ nĩ handũ hairũ. Ta rĩu ũngĩrora ndĩraroraga KRA mũthenya ũngĩ maraugire by April 30th macollectĩte 2 trillion. Professor akwĩra haha ũtigaire mweri ũmwe na nuthu. The average mbeca iria macollectaga mweri rĩ nĩ 150 to 170 billion. Koguo ĩrakwĩra atĩrĩrĩ mieri ĩyo ĩrĩ ĩtigarĩte rĩ the maximum the highest they can go rĩ nĩ 340 billion. Ũngĩathi harĩ 2 trillion rĩ ũkuona o hau professor uga mego collect between 2.3 and 2.4 trillion. Rĩu ndagĩka ĩno rĩ twauga atĩrĩrĩ budget ũngĩrora ĩno ĩho rĩ kũratuĩka thirikari ĩgũcollect in 2025-2026 2.8 trillion. Angĩkorwo mwaka ũyũ na mathĩna maya twĩ namo tutinahota gũcollect nginya 2.5 trillion rĩ 2.8 trillion ikuma kũ? Na ũguo professor uga rĩ ningĩ ũngĩcoka ũrore mbeca iria interest iria twagĩrĩire kũrĩha mwaka ũyũ ũroka ya mathirĩ nĩ 1.2 trillion, 1.2 trillion. Rĩu rĩ harĩ 2.3 ici ningĩ tũgũcollect mbeca more than 2.4 trillion ona mwaka ũyũ ũroka rĩ ndahutia trillion ĩmwe. Ũcoke wongerere mbeca iria mareta deficit 700 billion iria magĩrĩire nĩ gũkoba. Already twĩna deficit ya 1.7 trillion na tũtirĩ tũrambĩrĩria gwĩka atĩa kũngania mbeca. Koguo rĩ angĩkorwo mathirĩ maya tũtikũmathuthuria tũmenye nĩ mathirĩ marĩkũ tũngĩ prolong tũkiuge atĩrĩrĩ nĩ tũgũtake more time ya kũmarĩha, nĩkĩo budget itũ tũhote kũmĩka atĩa kũmĩgaya, tondũ unless tũikare thĩ twĩcirie ũhoro wa mathirĩ wa werũ tũgũtũra haha ũũ tũrĩraga na tũkũrĩra nginya 2036 ũguo nĩguo maugaga. Na rĩu tũgũkorwo tũgĩkuĩte nĩ thĩna ũrĩa tũgũkorwo tũrĩte bũrũri ũyũ. Njiri nĩ nguoete tũthabu haha twa budget ĩno ĩroka ngona national government mbeca ciao recurrent na maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ 1.7 trillion. Interest ya loan rĩ twagĩrĩirwo kũrĩha 1.1 trillion.
pensions ndirona magathikite kindu ta 100 billion. County governments ciretia makiria ma ciringi bilioni 400. Uguo mbeca iria turetio haha iria no nginya tukorwo nacio nigetha bururi uthie na mbere ni 3.4 billion. Na uga mbeca iria turarogota ri KRA marauga no mone 2.8 trillion na marauga no githunguri gukinyia ithabu riu. Uguo ni kuga ati tungithie na mathabu ma mwaka muhituku 2.3 trillion. Turatigwo na ithenya ria almost 1 trillion. Uguo he undu tungithema gukomba njiri. Nĩ hahotekeku gwĩthema gũkomba kana akorwo nĩ tũgũkomba tũtigakombe ũrĩa thirikari ĩrĩgĩrĩire gũkomba mbeca nyingĩ. Na ũndũ ũmwe thirikari ĩngĩthema gũkomba nĩ kũrenga mwena wa mahũthĩro wa mbeca. Ta rĩu hena document ĩtagwo budget policy statement ĩrĩa marutĩte ya mbere February rĩ draft ordinary revenue target KRA National Treasury yekirite target ya 3 trillion. BPS ya mwisho ya umari budget policy statement ya mwisho ya uma niyo yaumire na 2.8 trillion. Uguo ni kuga thirikari ni yaharurukia mwena wa magoti maria egutanyaga ri ni moka thi enaguo mwena wa mahuthiro ucio ndwahutirio. Uguo nikio ndauga thirikari riu yageire gukorwo iri ina itemi inene muno iratema hari kurenga thabari ciana kuunja allowances cia iturwa ici nene macio ni maundu maria thirikari ingirenga na nigetha mbeca iria cikuoneka cikakorwo cikihota guteithiriria ruhonge rwa githomo, ruhonge rwa urigitani, na mbeca ingĩ ta rĩu thaa ici to nginya sector ciothe cikorwo nĩ ciraheo nyongerera ya mbeca. To ta rĩu mwaka ũyũ tũrĩ wa kĩgĩna rĩ nĩ tũronaga nĩ kũrarĩ na mathabu kwa ngerekano ma kũrenovate State House. So macio ti maũndũ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩona harĩ budget ĩno ĩngĩ ĩroka. Ũguo hena maũndũ thirikari ĩngĩrenga na hena sector iria twagĩrĩire gukorwo tukihe priority na iria ingĩ for now cikorwo budget yao ikirengarengwo. No nĩ tũgũka hau nigetha ngwĩre hena sectors cia muhimu muno kuri mwananchi iria nĩ irengetwo mbeca ta basic education na hena iria twagĩrĩire gukorwo tukiona cikirengwo no nĩcio cirongererwo mbeca 25-26. Good. Prof, nyitĩra rĩciria rĩaku na twambe tũikĩrie tũrũgĩtha na tũgĩcoka no ngwenda ũtwĩre atĩrĩrĩ mbere ya ũtũtarĩrie ũrĩa tũngiuma irima-inĩ rĩrĩ thirika inyuĩ ta ataaramu mũratwĩra atĩrĩrĩ atĩ maũndũ nĩ moru no thirikari hĩndĩ ciothe ĩkĩarĩria mũingĩ iratwĩra maũndũ nĩ mega, GDP ĩkũrĩte, inflation ĩkũrĩte, ona thogora wa mũtu ũcenjetie, mũratwĩra maũndũ mathũkĩire ha. Nona twacokereria ndũgathiĩ haraya nĩ tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria maũndũ marĩa marakũhutia we na niĩ. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that?
avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Mahare kwa boka walimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akora tikavagara tigotho nicio hekare nikavagara ngimana samba siene kavagara aria moe ni moe ati kavagara ya ngimana shafashi ni ciehotanĩire ngima ya kavagara ĩ mũrioma nayo shabati shafashi guthakara ĩ ngima nayo omera sere bila kavagara sio sere nduka-inĩ ndũgetie mũtu ĩtia kavagara Raja, ni gwite Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm. Haya, aca ndigwĩte. Igua kũrĩ. Basi andũ arĩa nderĩte nĩ ngũmaceria tũkũmatwara kũu. Kwanja Tanu na Coco ona Brachire tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. One, imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja arĩa megũka mbere, nĩguo nĩmegũthondekerwo bei. O buroti 489. Taito nacio ciĩrĩndĩ kamwe kamwe. Na warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku. Nĩ kũirige, maĩ mekuo, thitima ithe ndũkĩũĩ no kawaida. Hau nĩ hega mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, no kũhũra thimũ namba 0704 000 111 kana cera wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. If you could say something to your mom this Mother's Day, what will it be? Oh my goodness. One thing. Just one. My mom passed on. Virginia Wanjiru Maina, Mrs. Maina. No, Idira. Lucy Wangoiga Kenge. Mommy, wherever you are, I really, really love you. You are my legend. I love her. You're the best grandmother. You're the best mother. Thank you for bringing me up. I will never choose any other mom. You are an amazing woman. We could not be where we are without her. There is no other love that supersedes hers. Thank you for all the sacrifices you made for all of us. We will never, ever, ever forget. Happy Mother's Day, Mommy. Happy Mother's Day, Mom. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day to all the mothers in the world. Na kwa wale mama wengine ambao wamechukua jukumu la kuwa baba baada ya baba kuondoka, na wapigia saluti kabisa, sote tutafaulu sana. Happy Mother's Day from Royal Media Services. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain like headache, toothache, muscle pain, and I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gweterera guthikiriria na kwirora tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ nĩ mwageithio mũno nĩ kanda ĩtagwo CPA Kabamiano aroiga atĩ rĩu haha nĩ hwendaga araigua atĩ kĩrathi kĩa advanced economics agĩthoma ũhoro wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Prof, mbere ya tũikĩirie rĩu he na nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri cia andũ ũguo nĩguo ciroria nĩkĩ kĩratũma inyuĩ mũrĩ ta ataaramu wa economy mũtwĩre maũndũ ti mega o rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩtũtarĩria igũrũ rĩa ũrĩa maũndũ marĩa ĩkĩte marĩa marathiĩ na mbere na kwagĩrithia maũndũ o mwaka kwa ihinda rĩa mĩaka ĩyo ĩrĩ na kuna ĩkoretwo ĩrĩ wathani-inĩ? Njuge harĩ ũtiganu wa thirikari na ithuĩ atarani atĩ thirikari ndĩkoragwo ĩkĩhũra siasa ithuĩ na ithuĩ ndũĩ tũheanaga ũrĩa kũrĩ. Ta rĩu ngoretwo ngĩrutĩra andũ metagwo African Development Bank kuma mweri wa kenda, wĩra ũcio ndĩrarĩkia mweri 30 5 nĩ wĩra wa mĩeri 8. Na rĩu ngĩrutĩra wĩra African Development Bank rĩ ndĩ handũ igũrũ ũguo nĩ nyonaga mabũrũri mothe ma Africa tondũ nĩ ngoretwo ngĩthuthuria nginya ũndũ ũkoniĩ kĩndũ tũreta domestic resource mobilization, ũrĩa tũngĩhota mabũrũri ma Africa twĩrũgamĩrĩre na mbeca iria tũrarogota ona tũtegũtinda tũgĩthiĩ gũkomba na kũu nja.
na koguo no hote gukwira bururi urahota nginya guthinga marima ma uici wa magoti na mbeca igatumika wega ndi handu gathuru mundu iguru ndirona mabururi mothe to Kenya na riu riu uria ngoretwo ngihe mawaitha nginya bururi ta South Africa hingo wa gwite hingo ya Nzuma wa recession ngiheo wira wa guthi gukiria mawaitha macio motaramu ri mundu urahura siasa ndangiheana no ithuĩ nĩ tũkũhota kũheana ũguo tũhana haha tũkahota kuga atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha tume thĩna-inĩ ũyũ finance bill to mũhaka ĩkorwo to mũhaka tũkorwo finance bill ta rĩu ithuĩ tũtia survive mwaka mũgima tũtarĩ na niĩ tondũ nĩ njikarĩte bũrũri wa Ngeretha mĩaka 7 nĩkuo ndathomeire gĩthomo kĩa igũrũ na ngorũra mabũrũri maingĩ ngeyonera na ngarutĩra mabũrũri maingĩ mawĩra tunginya tukona finance bill tero VAT act ira tutumagira ri ni ya 2013 koguo ri maundu maingi ri ona ni regulations cigi amendero parliament tutegutira gukona finance bill tukarora atiriri tariu na ni tukirwo ni ukwirwo ni jiri mbeca cia VAT iria turogota bururi uyu na cia income tax na cia exercise na iregera customs ciothe cia mwaka urathi guthirari ni kuharuka ihurukite mirogotere sekta ira cingituma tuthondeke mbeca ri na thirikari ihote guthi kurenga magoti ri ta manufacturing ni twamirekereirie na nikio kora manufacturing contribution yao he utonga wa bururi ri ni 7%. Na turugamire 7% miaka mingi tuyuria atiriri hingo mundu witao Gakuya muheshimiwa erega gukua abunge chairman wa investment committee ya bunge akimaturana guku industry area ngwiciria ni muonire maugire makorire ku ni mahame iganda ni kuhinga irahinga na itirathi kuraihu cirathi ha Rwanda na Tanzania wiro ndirarutira Afrika ngima Rwanda niwe tongoretie maundu maria maingi tukakiuria atiriri dawa ya magegori wonaga irathondekerwo Kenya umuthi uthie supermarket urore wone yandikitwo made in Egypt mathama Kenya mathie Egypt koguo igoti rikurengwo ku Egypt rikurie Egypt na dola mekuheo mishahara ri ni acio ku Egypt koguo Kenya kahana warehouse ya kureha kwendia tondu kuriona demand manufacturing ri ifatara gukururwo na njira ici thitima garama ya thitima he manufacturing Kenya ya countaga he 20% ya overall cost cia manufacturing thitima ya Kenya ni maita mana garama ya Egypt production ito ya thitima umuthi uri ni 13,000 gigawatts our consumption ni 11,000 koguo tuna makiria na riu ri thogora uria Kenya Power iguraga thitima kuma gwikenigen ingikwira tondu ndina ithabu riu haha no uria icokaga electricity iragura kuma gwikenigen 3.39 cents per kilowatt no Kenya Power igacoka ikagura kwi independent power producer at 11.87 cents per kilowatt no igwa twina thitima excess tutarabatara kai tutangikira independent producer maratuma thitima igie gorori turore garama ya gukanja contract cia terminate onegiyuka billion versus cost iria kambuni citu cia iganda cirathi ni undu wa production ni tumaga indo igie goro ni wiratuma marora thitima magacoka makarora kindu twitaga certainty na predictability ya magoti good ndagitari muciri wa Karori kuma Baragwe aroiga ati no wende umuithiranirie ithabu ataranyita wega thirikari ikoretwe kiuga ati ni irathondeka mawira na ruhonge ruru rwa waki wa nyumba cia raithi no uthuthuria wa Kenya Bureau of Statistics uroiga ati ona mawira macio ni kuhiuka mahiukite na sekta yo ya wakire igacoka thi yet ni turamirutira magoti
karĩ atĩa kũrathiĩ na mbere? In fact wawerwo no ngirora ona tathite kuraihu muno urore wega ri before 2022 bũrũri ũyũ ri warĩ a construction company gũtirĩ kũndũ gũtakagwo. Ũmũthĩ ũyũ ngirora bũrũri the same country ri nĩ andũ anini mũno nginya marahota gwaka. Ta rĩu mũhuko ũmwe wa thimiti ri ũngĩthiĩ kũgũra nĩ ciringi 700 ma 80. Mũhuko wa thimiti the same thimiti 2023 waumaga ciringi 500 ma 50. Thimiti peke yake wongerera ciringi 100 macio merĩ ma 20. Na professor haha nĩ egũkwĩra ũngĩenda kũmenya kana sector ya waki nĩ rathiĩ igũrũ kana nĩ raikũrũka, ũroraga mĩhuko ĩrĩa ya thimiti yendetio bũrũri ũcio kana nĩ kuongerereka kana nĩ gũikũrũka. Thiĩ gwĩ tiles. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ tiles iraumaga 2023 iraumaga bagiti ciringi 700 ũmũthĩ irauma ngiri ya meri. Angĩkorwo ũguo nĩguo indo cia mĩako irauma rĩ, nĩkĩ sector ya construction ĩtegũthiĩ thĩ? Second, twauga haha andũ matirĩ mbia. Gwaka rĩ construction rĩ ti ũndũ wĩkaga, ti ũndũ emergency. Emergency yaku ĩkoragwo ĩrĩ basic needs. Na ũngĩkorwo na handũ ha gũkoma ũtakĩte rĩ, nĩ ũgwĩka atĩ nĩ ũgũkoma. Koguo rĩ wakaga wĩna mbeca cia njoherera ingĩgũteithia gũthiĩ gwĩka maũndũ macio. Angĩkorwo thimiti ndĩragũrĩka rĩ, cuma ndĩragũrĩka rĩ, tiles itiragũrĩka rĩ, mahiga nĩmo macio rĩ, transport yamo nĩ yongererekire rĩ, inflation mũrerirwo ĩrĩ 4.1% rĩ, construction industry rĩ ĩngĩkorwo ĩgĩka wega kũ? Gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩkorwo ĩgĩka wega. Nyũmba icio maraka nĩ njega. Niĩ njugaga nĩ njega tondũ nĩ ciakĩambĩrĩirie gwakwa na gũtirĩ ũndũ mũngĩka. No rĩu rĩ irahotomia mũndũ ta niĩ. Rĩu niĩ nengagwo ciringi 4,000 gwaka nyũmba. Niĩ ndĩ na nyũmba. Ko thirikari yanjũrĩtie harĩa ko thirikari nĩ yendaga kũndeithia rĩ, ĩngĩanjũririe harĩa ndĩrenda gwakĩrwo ndĩmĩethe harĩa nĩho ndĩrenda gwakĩrwo niĩ yũke njakĩre hau. No rĩu rĩ ndĩratinio mbeca ici ndigaciona tondũ ndĩrakĩrwo no nginya thiĩ ningĩ nyambĩrĩrie gũthiĩ kũgũra nyũmba ĩyo. Koguo mbeca icio ndigaciona nĩ mbeca ciorĩra. Koguo niĩ njagĩrĩire nĩ gũthiĩ kũgũra nyũmba ĩrĩkũ? Ĩrĩa warora maũndũ macio mothe nĩkĩo ũrona maũndũ mũthuri ũcio akiuga atĩrĩrĩ construction industry in fact nĩ confusion yĩkuo. Njiri, igoti rĩu rĩ ithabu rĩa igoti rĩu rĩrarega kũingĩrana nĩkĩ ta mũtaaramu wa ũthuthuria wa magoti? Rĩraga kũingĩrana tondũ otorĩa professor akugĩte rĩ, kuongerera tax rate ti kuga nĩrĩo ũkũngania mbeca nyingĩ. Kwa mũhano ta rĩu ũngĩrora VAT KRA gũkorwo magoti mau nĩ gũikũrũka marikũrũka rĩ, wa mbere nĩ kuga andũ arĩa maragũra niĩ nawe tũtirĩ na ũhoti wa kũgũra makĩria ma ũrĩa tũngĩagũrire mwaka mũhĩtũku. Ũguo ũragũra indo nini thaa ici, ũguo VAT no nginya ĩthiĩ thĩ tondũ VAT ũrengagwo hĩndĩ ũragũra indo ciaku cia kũhũthĩra. Ũke harĩ income tax na pay icio andũ arĩa mandĩkĩtwo marengagwo, nayo ũgakora KRA kĩrĩa matagetaga nginya makĩongerera tax bad ndĩrĩ na positive effect. Matirarogota ũrĩa marenda. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ aingĩ ona nĩ matete mawĩra tondũ ũngĩona nginya income tax mathabu matiraingĩrana. Ũguo kuga biacara nyingĩ nĩ irahingwo, andũ aingĩ nĩ marate mawĩra. Ũguo mathabu mau gũtirĩ hĩndĩ maraingĩrana, o tiga rĩrĩa thirikari ĩrĩtĩkĩra gũikara thĩ na kunanĩra njũng'wa na andũ a biacara na thikĩrĩrie wananchi na mbunge nayo ĩrute wĩra wayo. To kũhũra rũhĩ na kũhĩtũkia, nĩ gũthikĩrĩria nginya ground kũhana atĩ. Thirikari no yuge maũndũ ũrĩa me mega biũ, no angĩkorwo mwananchi aingĩra nduka ndarahota kũgũra indo iria cia mũthenya ũcio rĩ, mathabu mau gũtirĩ hĩndĩ marĩingĩrana tondũ ona tũngĩrwo inflation ĩrĩ 4.5%. Ũguo mathogora ma indo nĩ mongererekaga nĩ ũndũ wa rĩrĩ demand ĩngĩkorwo nĩ ĩrongerereka. Ũguo na thaa ici mathogora ma Kenya thaa ici marĩ thĩ tondũ already demand
ni subdued, demand ni hotometio, andu matiratengerera indo. Uguo gutire tungieterera ati mathogora mambiririe ninge kwambata na andu matiratengerania na indo itondu mihuko ni mihinyiririku. Uguo mathabu maguti hindi mari hota gukoma makiigana. Tondu igoti riri a Kenya makoretwo na thina nario kuma riria riarehirwo. Andu magire thirikari ni agire kureciria keri thini wa finance bill ino kana mitaratara-ini yayo. Thirikari ni agire gwiciria keri uhoro ucio na taru wa mbere we no arengo mbeca cia nyumba 1.5 uria kwandikite nake ni erwo ongerera 1.5 nona ici taru ongerora andu aria mwandikitwo hamwe wikire o mundu 1.5 iria employer ara top up ri ni mbeca cingiandika andu ange mawira kana ni thini wa private sector ni mbeca cingi expert biashara ya ndanduke na andu ingi maandikwo. Arafu uhoro wa kumakania ni riri twirega kuona mbeca iria cirogotetwo cia uyu waki wa nyumba affordable housing ri ingi thirikari ni ingi twarite guthie board niki giatuma urogote mbeca cia andu citirahuthika tha icio uthii wambe ugaci invest thini wa board ona ni tukio interest iraingirira ha mathabu-ini ma thirikari ni yao to ni mbeca citu ciathie cikwonjorithio boards-ini ri njoherera yo irathie muhuko wao na agiko already twina mbeca marogotete nyingi cia nyumba cigakira nginya mena cia guthi kuigithia boards-ini ri kai tutangiamba mubango ucio wa nyumba wambe urugamio miaka ta iri iyo 1.5 ya employer ya mwandiko na mwandikanire yambe icoke mihuko ikandandure bururi. Ndona professor akeinia mutu professor renda kuga ati ndirenda kuga atiriri we no imagine urengetwo igoti rigacoka rigatwarwo he bond na bond ni thirikari inona kaundu kau kizungumuti bururi ri andu mahotaga nigetha wone mbeca ri wita thirikari ri no nginya uteithiriria andu gutumira kindu twita expenditure. Mundu akorwo ni arahota gutumira mbeca angihota gutumira mbeca atia tondu riu ndai na mbeca muhuko njoke ohaha bururi wa kura na 7.6% undu utonekanite na kuma hau nitwambia gucoka na thutha njuge atiriri Central Bank hari undu ikaga ingika andu magie mbeca muhuko tariu ri ungiga igana fegiri he mbeca ciitagwo required reserve ratio na Central Bank ikirite kawatho kau nigetha inflation ndigathi iguru koguo bengi tigakona mbeca nyingi cia gukombithia tariu ingiuga ni 10% ri ni wekira igana bengi ri CBK makoya 10 bengi no ikombithirie ciringi 90. Haya Central Bank ingenda bengi ikombithie mbeca nyingi igiri inyihagia that ratio. You see higo ya covid ri yamenyihia yoka 4.25%. Bengi ciakona mbeca nyingi cia gukombithia yacoka yeka atia yaruta CBR Central Bank rate ino wonaga monetary policy committee macamania magatua yarutwo 8.25% yarehwo 7.25% na cio bengi ciaikurukia interest rate. Koguo ri makambuni na mundu wa kawaida ta mahota gukomba na gutire kundu makambuni mari makura magikorwo matirahota gukomba na riu ri ugikomba na njoherere ria ihori ona we kambuni ona manufacturing ri weherie garama ici ingi ciothe na kuri handu mishahara ri ndukihota kuri haruni ruria na noho macokire makioya tax ya makambuni ikirutwo 30% igioka 25. We mushahara waku ri kono uririkane ri wakorire ga pay slip ni kandanduka tondu kehera 30% goka 25 unginyihia magoti ri mundu ekorana na mbeca atarerigiriire akauga atiriri ndigithingure kina riu uko ni bagiti igiri cia irio uragura gwaku ri ukagura bagiti 6 fresh ri iharia githunguri ya guthondeka iria ri tondu riu supermarket ni ciambia gwitia iria ri ngaingiri ikongerera guthondeka kwa bagiti na nigetha yongerere ri ikandika andu aingaingi nona yandika andu aingaingi ri gukoneka nake murimi nigetha hote kuriha iria ringi ri tutimuongerere ukorita tumuguragira 50 tumugurire 60
mũrĩmi ũcio agathie akongerera ng'ombe ĩngĩ igatuĩka 3 nake mũrĩithia wa ng'ombe rĩ tondũ ararĩ ũmwe tondũ nĩ ng'ombe ĩmwe rĩ akandĩka erĩ to ng'ombe nĩ ciahinga 3 andũ acio othe thĩinĩ wa that chain rĩ nĩ magĩa na mbeca cia gũtũmĩra matararĩ mathiĩ okorwo mathiĩ kũgũra kĩndũ nduka-inĩ rĩ ithe VAT ĩtiho marĩ gũthĩrwo hĩndĩ ĩno ya COVID VAT ya gũithio kuma 16 yoka 14%. Yoka 14% rĩ ona thirikari nĩ kũrogota gũtirĩ mbeca nyingĩ tondũ ekora na mbeca ũtekwĩrĩgĩrĩire wambia gũthiĩ gũtũmĩra no ndũngĩtuĩka ta rĩu kĩganda rĩ harĩa haitũ gatũndũ hakwo kĩganda kĩa macani gĩtagwo Kuri Tea Factory itũra rĩu ũngĩthiĩ ũmũthĩ rĩahanire gataũni Kuri tondũ andũ arĩa mandĩkĩtwo factory ĩyo rĩ ona ingĩ tia kũu no mbeca marĩtũmĩrĩra kũ ithe to area ĩyo na itũra rĩu nĩguo rĩkũraga na magoti makoneka mbeca cia magoti ndagĩtarĩ no tũhote kuma irima-inĩ rĩrĩ no tũhote kuma irima-inĩ rĩrĩ tũngĩkora njiri augire maũndũ marĩa matarĩ ma bata rĩ twambe tũmehutie ta nĩ kũheanĩte example ya gwĩkĩra mbeca State House ataga nĩ mũrani innovate tondũ State House ici tũrĩ tũ innovate tũrĩ handũ ha kuongerera mbeca iria wagĩrĩire kũhũra andũ igoti rĩ ndwambe wehutie macio wambe wĩkĩrie gĩthomo rĩu gĩthomo nĩ kĩranyihĩirio mbeca icio ndwambe wehutie wambe wĩkĩrie ciana nĩkĩ ciana ihote gũthiĩ cukuru. Professor nĩ akũhe example ni ndĩrĩ na gũkũ Dubai wiki ĩrarĩ ho bũrũri ũcio no resources iria makoragwo nacio matikaga advantage yacio bũrũri ũyũ wĩna resources nyingĩ mũno ikoragwo irĩ underutilized ta rĩu ũngĩrora wega ta rĩu ta kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga kaunti ya Kĩrĩnyaga ndĩrutaga mbembe tũbebe tumaga kuo tũnini mũno no ũmũthĩ wĩna iganda 3 iria nene mũno cia mbembe iganda icio ciandĩkĩte andũ aigana iganda icio rĩ irarĩha VAT igana atĩa koguo njĩra ĩmwe ya kwandandũra bũrũri na kuma irima rĩrĩ nĩ gũkorwo tũrĩ a production center not consumer center atĩ indo ciothe iria tũratũmĩra bũrũri rĩ ciothe ciambĩirie kũgĩra na nja rĩu ũkĩrora budget ĩyo nĩ maraehutia exempt 25 nĩ maraehutia excise duty ya matumbĩ na onions na waru ciambĩirie kuma na nja tondũ marauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ igĩte goro mũno gũkũ ĩ koguo rĩ nĩ marenda kũgũithia thogora wa gũkũ na kũgĩra kuma na nja ũngĩrora ũmũthĩ ũyũ ngũkũ andũ arĩa mararĩma ngũkũ nĩ Gen Z matũraga TikTok mainaga rwĩmbo makĩrĩma ngũkũ nĩ makaga nĩ maheni rĩu rĩ nĩ wauga matumbĩ maume na nja nao matihota kũrehe na kuma na nja koguo nĩ wahũra ũrĩmi wao wa ngũkũ atĩ harĩa marahanyũkĩte rĩu ningĩ nĩ weka atĩa waharinga mũngĩgĩkũra atĩ ta bũrũri angĩkorwo kĩndũ gĩothe mũrenda mũrĩgĩraga na nja inyuĩ gũtirĩ kĩndũ mũgethondekera na mũkauma irima rĩu rĩa mathĩna atĩa Njiri kwĩna he kĩũria kĩrorio mũno kĩguo gũcokia na harĩa tũkĩrĩkĩrĩria na nĩ njũĩ nĩ ũramenya nĩ kĩrĩkũ no mbere ĩyo rĩ hena ũndũ tũngiuma irima-inĩ rĩrĩ hena ũhotekeku wa kuma irima-inĩ rĩrĩ na wa mbere nĩ thirikari gũthũrima policies iria ciĩho ta rĩu otoguo ndagĩtarĩ auga rĩ hĩndĩ ĩrĩa twetĩkĩria itũngũrũ na waru na matumbĩ kuma na nja rĩ na mũrĩmi wĩ Nyandarua no kũrĩra ararĩra ũtukũ na mũthenya kuguo na bara gũtirĩ indo cirathũkĩra mũgũnda nginya mboga rĩ mũrĩmi ũcio twamwĩra atĩa rĩu na professor agĩtũhe ngerekano njega ya gavalue chain kau ũguo nĩgetha bũrũri ũyũ ũtuĩke wa kwandandũka no nginya policy iria thirikari ĩnacio cikorwo cikĩonania atĩrĩrĩ na policy cia thirikari ũngĩenda gũtaũkwo harĩa priority ya thirikari ĩrĩ ũmĩmenyaga na budget tondũ thirikari ndĩngĩheanĩra mbeca handũ harĩa itarenda gwĩka atĩa ũguo no tume irima rĩrĩ angĩkorwo budget ĩno nĩ gũkorwo yarainĩtwo na mũingĩ ũreterera ki mũingĩ ũrenda atĩa na mũno tũkorwo tũgĩtarget sectors iria ciĩna ũhoti mũnene mũno wa gũkũria wa gũtana round economy ĩno na ihenya o ũrĩa kũngĩhotekeka wahutia kaũndũ ndĩndĩ ahutĩirie mwaka mũhĩtũku rĩrĩa rĩ chairman wa budget akĩnjĩra 2023 maigĩte mbeca sector-inĩ iria irahutia andũ na akĩngwetera sector ya gĩthomo sector ya ũgima wa mwĩrĩ
no KNBS iratwira ona mekite macio mothe economy no irahiukire nä kå hiå ka tondå warä ta rä u survey ä rä a ĩrarutirwo economic survey ya 2025 you know, rona ona export indo iria twendagia na nja nacio no iracoka na thĩ no keyũria atĩrĩrĩ ciracoka na thĩ atĩa angĩkorwo twĩna special economic zones arĩa matũrĩte you know, mahetwo benefits nyingĩ mwena wĩgiĩ magoti no indo iria tũratwara na nja tũtirona atĩ cigĩkũra ũrĩa ũngĩringithania magoti marĩa thirikari yagaga kuoya nĩgetha magerie encourage kana egweteta onjoria kuma na nja atĩ moke thĩinĩ wa those export processing zones you know, na mbeca icio thirikari yagaga kuoya nĩgetha ĩmete kuma na nja nĩcio ciĩtagwo tax expenditures no mbeca icio thirikari ĩraga kuoya rĩ nĩ turona cigĩciara matunda ma export citũ gũkũra kana twagĩrĩire tuge rĩu rĩ ici tax expenditure gũtirĩ kwamba kũheo rĩngĩ na nĩgetha nginya mahote gũkorwo makĩrenga magoti marĩa maratwarĩrĩrio Mũkenya wa kawaida no andũ arĩa mara benefit na tax expenditures iria nene tũtirona umithio wacio. Prof njĩria ratwĩra tukoima irima-inĩ rĩrĩa tukona budget yarainĩtwo na maũndũ marĩa mũingĩ ũrenda warora budget ĩno nĩ kinyĩtie ĩrĩa twerekeire ya 2025-2026 nĩ kuhĩrĩirie gũtwarana na matanya ma mũingĩ nĩ kuhĩrĩirie na kaba tũmahe ũhoro wa ma na ti thirikari tũrahũra nĩ gũtara tũratara ĩkunanĩra njũng'wa budget policy statement ĩno ĩna page igana rĩa 78 178 pages wathi page 46 niho rakora maugite horo wa zero budget atiri wino ni zero budget uguo ni kuga atia zero budget ri no okay ni gukihakanya urangi tondu githungu kiingi njuge kizungu mingi zero budget iminaga atiriri waku mushiri ona ni uthondeka budget ya nyumba last year waina budget ya 10,000 waku mushi ya mwaka thina ũrĩa twĩnaguo Kenya nĩ tũrĩ thina wa expenditure problem ona ti revenue thirikari ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩka nĩ kwa we budget yaku ya 10,000 ya last mwaka mũthiru uge atĩrĩrĩ ndĩrona ta hetwo indo tũigana ona tũhaicu koguo reke njige budget ya mwaka ũyũ nĩ kĩndũ 16,000 nĩyo ngũthondeka nĩguo tũkoretwo tũgĩka na no zero budgeting yukaga atiriri na tuo mareka uingire gwaku nyumba uge irio ri budget ya mwaka muthiru ri he ciana ciokite gucera holiday cia thukuru ciarĩ nyingĩ koguo ri budget ya irio yarĩ nene no rĩu tondu nĩ mathire boarding ingĩ budget ya irio ndamihete 2,000 rĩu no ndĩmĩandĩkire 1,000 education ri kuri mari college na mbeca cia college ni ciguru ndamihete 4,000 riu ri ni meherete riu ri the actually agire ukata 1,000 koguo ri zero budget ni kuga atiriri ministry haria department 3 uria orio ni director aruta ethi wa PS director mere atiriri tanyandikira department yo ri kinana kiria murari kwani kina mamurehera kamera aca karamu gutiri gukare gakinyia ciringi 500 eherie kirambiki ni tuyuma kibau nona koguo ri kiria director arireherwo ri kirikuru gikindu reasonable na kindu kiama oyo okorwo ni wa ministry ya agriculture kana ya health tundu tu tuothe ri no iguo twambitie department twambatite maundu maria mafata okorwo ni ngari ri aca tutiragurira nene ma TX reke mathi na Passat iria cieritwo hingo ya Uhuru yathondekwo uguo ri igaikirio PS Kiptoo kuria National Treasury koguo magithondeka budget ri mathondeka kindu realistic nona but uguo tuguo tureka ntirari cia riu ndagitari tugucokereria nayo na twikirie no mbere ya twikirie ri ndagitari Paul Kevicho aroiga atiriri thirikari ino ina mehia 13 ekethome matatu tu bloated civil service unrealistic salaries corruption duplicated roles poor FDIs
high cost of production na poor governance structures. Arauga maya nĩ mahĩtia 13 ma thirikari no marĩa maratũma budget na mathabu maya gũithĩrana. Ona twacokereria nĩ na kĩũria kĩrĩa ndagĩtarĩ Kabata nĩ kũrikia ikereka rĩu no Njiri andũ maroria atĩrĩrĩ finance bill ĩno rĩ he igoti rĩongereirwo. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa andũ aingĩ maroria na nĩ ũgũgĩcokia wona twacokereria thutha wa gũthomerwo matemo ma mohoro na wakarũra wa Nyũtũ. Back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain like headache, toothache, muscle pain, and I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Amigad, Amigad, Amigad. Murimi wa bebe, dawa ĩrĩa ĩtongoretie harĩ kũnina ngũnga gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ haha o rĩngĩ kĩmera gĩkĩ nĩguo kũgitĩra bebe ciaku na kũnina ngũnga kaimana. Amigad nĩ hĩtũkie nĩ thirikari amu nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro na ĩkehokeka na ĩhũthĩkaga nĩ arĩmi wothe bũrũri-inĩ. Gũra Amigad agrovet-inĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe o harĩa ũrĩ bũrũri-inĩ. Amigad kutoka Farm Fix Africa, dawa kamili dhidi ya fall armyworm. Petowns Technical Training Institute ne college ithomithagia hands-on skill harĩ kothi cia moko ta hotel and catering, ũgatuĩka njorua wa kũruta wĩra 4-star and 5-star hotels, automotive engineering, twagũthomithia na ngari cia mĩthemba yothe, na nĩ ũndũ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwaka nyũmba, na ithuĩ tũraruta aruti a wĩra a electrical and plumbing. Nĩũndũ wa ũgitĩri mũgacĩru ũkongererwo kothi ya CCTV camera installation na certified nursing assistant kana caregiver. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, hũra thimũ 0707 490 390. Marĩa tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ thaa ithatũ. Ile barabara ya Gĩgĩarĩ kuelekea Momenji kwenda Kerie kufika Ishara pia USS. Hawa wazee wanaomba uone kama hiyo barabara itaekwa rami mwaka huu. Hiyo mambo unaniambia hapa sasa, wewe si mbunge tena, wewe ni waziri. Hiyo mambo umeniambia tunaenda kusukuma na wewe. Munini wa president Korea rukwethere mathina kihonia no ti kurerania na muingi. The truth of the matter, and we must say, I, Rigathi Gachagua, have confidence and faith in our judicial process. Siku ya Ijumaa wao ndio wanaoenda kuzikwa katika shimo hilo. Rigathi Gachagua ataibuka kutoka shimo hilo. Semeni amina. Gachagua kuga yahokete igoti rimuhe kihoto ni kuhagurwo mugaru na watho. Muda wa saa 11:30 kulitokea mshindo mkubwa sana ukatushutua. Tulipoamka na majirani kuitanetana, kumbe ni jirani yetu mmoja hapo ameuliwa na askari, na ameuliwa yeye na mtoto wake, na askari mwenyewe akajiua. Ni tukio la kusikitisha sana kwa mtaa wetu leo wa Korea. Afitha umwe wa GSU Lamu kuraga mutumia muiretu na gucoka kuyuraga. Na aikari a Ndifũ Njoro gũtizia kwĩhĩrĩra kwa ũici wa mahiũ kũrĩ andũ maragerwo ngero. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o
gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Hahura mbica wakite muciĩ kĩrorerwa handũ hahoreru na hatarĩ na manegene, handũ ũrĩ gũthũkaga gũikara we hamwe na bamĩrĩ yaku na magagũkenera. Nĩkĩo bengi ya HFC makũreheire Sagana Residences mwena wa Maragwa Ridge. Broti ici nĩ cia mũigana wa quarter of an acre na ciĩ barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Nyĩrĩ kũrigania na Sagana Getaway Resort. Nĩ ithaa rĩmwe tu kuma Nairobi, koguo no gũthũkaga wikendi ona kana ũgĩthiĩ wĩra mwena wa Nairobi, Keno, Murang'a, Thika ona Meru. Gũkũ kwĩna maĩ, thitima, barabara cia maramu na makĩria kwĩna nyũmba icoretwo cagũrĩre ũgwenda gwaka. Broti nĩ kwambĩrĩria ciringi mirioni 2.5 na bengi ya HFC nĩ ĩrakũnengera ngombo ũrĩhage kahora kahora. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0769 755 855. Ũrĩmi wa ngũkũ nĩ ũgũmagĩrwo nĩ mathĩna maingĩ. Ikuũ cia ngũkũ ng'ima ona kana njui nĩ igũtha inene kũrĩ mũrĩmi. Mĩrimũ mĩingĩ yumanaga na germs ciaga-inĩ. Mũrĩmi ndũgakire ũrĩmi waku ũgĩtharara. Hũthĩra Benzal G3 in 1. Benzal G3 in 1 kuma Osho Chemicals nĩ ndawa ya mwanya ya kũgacĩrithia ũrĩmi waku. Iroraga germs nginyagia gĩkĩro kĩa 99.9% na kũrigĩrĩria mĩrimũ ta Newcastle na Gumboro. Huhĩra Benzal G3 in 1 kona-inĩ ciothe ciaga-inĩ ciaku ona mĩrango-inĩ. Benzal G3 in 1 ĩroraga, ĩkagirĩrĩria na ĩkahukia. Kuma Osho Chemicals Limited. Ino amenya mwene nyumba ndagagũtũmĩra message ya gũkũgeithia, agũtũmagĩra message agĩgwetia mbia ciake ndume kwene. Na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Fahari Gardens wĩ Joska Kantafu, ndagĩka 3 tu kuma Main Road. Ũroka na 100 tũgakũhe mwaka mũgima kũrĩha. Na rĩu tũgĩkũngũĩra mĩaka 20 mũgũnda ũyũ mwerũ tũrawendia 630 na warĩha cash ni 580. Mũgũnda ũyũ hakuhĩ mũno na bara na o ploti na title deed yayo, warĩkia tũgakũne title yaku. Aranĩria na ithuĩ kũgerera 0798 555 444. Na tondũ mũgũnda ũyũ ũrigainie na cukuru-rĩ, nĩ tũthiĩ mũndware ngarĩhe bithi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Good, nĩ twacokereria na ikereka rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ na mũthenya wa mũthia andũ maranjĩra me kĩrathi na nĩ marakenio. Nĩ mwageithio mũno nĩ Gĩthua Ako-inĩ, mwageithio nĩ CPA Joe Kimani wa Gathanga, no Admairo wa Kĩng'ori aroiga atĩrĩrĩ, ekethome message yake. Ũmũthĩ we nĩwe wamenya gĩkĩ gĩthomo kĩa ũmũthĩ gĩtiendaga inegene, kĩendaga maũndũ mahoreire ũrĩa kũhoreire. Dr. Kabata we nĩwe uma kĩharo. Andũ maroria atĩrĩrĩ, angĩkorwo kĩhonia gĩa kuma irima-inĩ gĩkĩiguĩkana kuma kũrĩ ataaramu kĩronekana tarĩ kĩhũthũ ũguo, thirikari ĩrarega kũiyũkia makinya ma gũtũruta nĩkĩ? Niĩ njugaga problem ĩrĩa ĩmwe tũkoragwo nayo nĩ atĩ andũ othe bũrũri ũyũ nĩ ahũri biacara nginya makoragwo thirikari-inĩ rĩ, makoragwo marĩ ahũri a biacara. Na rĩu ndũĩ biacara ũkĩrora harĩa ũkuona kanyamũ kanarua. Rĩu ĩyo nĩyo challenge tondũ rĩu tuuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ mũgĩkoragwo indo ciothe mũraruta na nja mũkĩrehaga gũkũ korikori ciothe na mũ expect gũkũria bũrũri, tondũ bũrũri ũkũragio nĩ iganda na kĩrĩa mũrahota kwendia. Njuria kwĩra atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ rĩ, export nĩ gũthiĩ irathiĩ thĩ, import nĩ kuongerereka irongerereka. Angĩkorwo hau nĩho tũrĩ rĩ, irima rĩrĩ tũngĩkĩhota gũthika atĩa? Professor akwĩra atĩrĩrĩ, expenditure itũ bũrũri ũyũ ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ mũno. Tũhutagia o finance no tũhutagia expenditure. Harĩa twagĩrĩire gũtinia expenses tũtiĩtĩkagĩra gũtinia. Angĩkorwo tũtingĩtĩkĩra gwĩka ũrĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka rĩ ta bũrũri rĩ, tũngĩkĩhota atĩa gũthinga irima rĩu? Gũtirĩ hĩndĩ tũngĩhota, tondũ maũndũ marĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka timo tũreka maũndũ marĩa megũtũkenia ithuĩ. Tũgũkĩrora expenses imwe ci budget-inĩ ĩyo rĩ, ũraruta mbeca gĩthomo-inĩ na the minute waruta mbeca gĩthomo-inĩ wa werũ nĩ kuga capitation nĩ yaikũrũka.
capitation ya ikuruka ri wera muciari uria uhuririo magoti mothe no nginya kuongerera mbeca iria arutaga akiriha school fees. Koguo mundu ucio urathio ukiringaga budget yake na mbeca iria nacio uria professor ugari consumption capability yake ri no guikurukia uraikurukia na gutinia na kuongerera mbeca iria arutaga nginya githomo-ini surely tungikorwo tukiuma irima ati angikorwo andu aitu kwigurira nginya indo matihota kwigurira noguo niguo bururi ukuraga andu ma consume niguo twitheme mathiriri no tuhote kuiganiria mahuthiro maitu thiini wa ga 2.3 trillion gaka turogotaga. Okay, professor ugire tutingiaga gukova no titukova uguo na tugikova ndakwira atiriri interest ira twagie ni kuriha next year interest ti principal no 1.1 trillion na ndaigua uguo hau iyo ni interest. Mbeca iria tugite deficit iria twagie ni gukova ri ni 700 billion 758 billion ici already no 1.8 trillion twagie ni guceria next year na tuga mbeca iria twagie ni gwika ati ni 2.3 trillion twatigana na mbeca cigana bilioni 500 nicio ciatigara tutirihite county tutiikite maundu macio mothe noga tuikarire thi twambe to deal na expenditure ya bururi uyu tucoke tuikare thi tuge atiriri from now ni tugwetha resources iria twina cio bururi uyu twagiririe kuci exploit nikio tukorwo turi andu mangihota kwitegemea maundu mamwe na andu mangihota kwendia indo na nja ti kugiraga indo ciothe nikio tukirieti mawira twakirieti mawira andu matinio magoti VAT yongerereke tondu mena kanyamu muhuko mbeca ici turongania cia ndanduke. Good. Prof, to break ni ndaigua wahutahutia kaundu gaka ndagitari kibicwaririria horo wako ka governance structures mutaratara wa utongoria urahutia atia budget na mahuthiro ma thirikari na ugati to kiundu gi Kenya ni thiini wa gitaru kia Afrika. Afrika ina thina ucio munene muno mabũrũri maingi muno na wakora bũrũri ta Botswana ni bũrũri utongete muno na kabũrũri kangi getwo Mauritius na matitũngetio ni kindu ki taru Mauritius no igwa marimaga no ngithi gucera Mauritius no wicirie wi kuria Ruraya igwatu tondu gutiri uici na ungumania thiini wa budget ituri ona twanerwo ni president wana korwoho ati gicunje gia 30 thiini wa igana ni cia uici na nikiro na turo ya budget ya mwaka ucio ungi tukame extrapolate tukongerera na ni uici tukiongerera na ndauga ura twagire gwika zero budgeting hari kaundu ndagitari kabata gweta na nige kugwetetwo ni njiri akiaria horo wa special economic zones kuria taru EPZ na kiria gigutuma maremwo ni kwendia indo na nja ni tondu indo ri citu ri ciathondekerwo hau ri tugiciendia na nja ri citirahota gucindana cia mabũrũri maria mangi tondu cina thogora wa iguru tondu guku cithondeketwo na thitima iguru. Current account itu iriroraga kiria kirauma na nja na kiria kiroka maita matatu. Our imports ni maita matatu make ma exports koguo ri ungikorwo shati direnda yume Uganda ri ndikaime Kenya ri ni kuga ndahe mundu ria wi Uganda wira na ndarari wira ndauma uria wi Kenya koguo Museveni ona hagutinia igoti na gwathondekwo iganda nyingi njuge atiriri nigetha tuguciririe makambuni makuma na nja moke maigirire guku ri ita FDI nigetha makambuni matuhote kumatinia igoti na andu aria mekwandikwo kuu tumatinia igoti tuone mbeca cia gwaka bũrũri ri makambuni makuma na nja maroraga ki maroraga cost of doing business garama ya kura biashara Kenya hana atia makarora predictability na certainty ati igoti ri ndathi Kenya ri magoti ni megucenjia thiini wa miaka 5 garama ya thitima ni gucenjia thiini wa miaka 5 mabũrũri ma turarora ri na guku maingi ma Afrika ri mario na thina wi Kenya wa tax leakages ni kuga atiriri andu aria matinagio igoti Kenya ri makuithitio murigo ri ti aingi tariu ri ibuku riri umire ya economic survey ri rirauga andu aria andike ni 20.8 million no aria formal aria matinagirio gitingi-ini ni 3.2 million andu ajua kariri ni ate tungika nigetha nakio kiria marathukuma ri magatinio to matumagirwo bara ici cirakwo na mbeca cia igoti
Naguo niguo turakorwo tukirora mabũrũri maingĩ ma Africa tukona hari undu South Africa ikite riria ndirari haha wa gatatu ri Kimuriri na mukinjira njoke utuku Inoro FM ri kuma thainya kera kuma thainya nginya thaa thita cia utuku ri ni ndaugire atiriri parliamentary committee ya finance matoro bũrũri wa Ghana marore uria Ghana irekire mwaka wa 2021 guthinga marima ma magoti kura mbeca irarogotwo maita matatu. South Africa iraingiria andu milioni 32 matarari mutaratara-ini wa kuriha igoti. Ona tutegutinda tukiongerera andu igoti ri tungithinga marima macio ri ni tukurogota mbeca tutigiona gukomba. Yes Njiri kiuria kiria gikuite mburi tatha niguo tutirie ni turongererwo magoti thiini wa finance bill. Kiuria kiega wa weru na ndaigua uga mahitia 13 no njitikiria nyongerere ringi rimwe njuge ona ni 14 tondu ni ngongerera ria misplaced priority na gunyitithania misplaced priority na kiugo budget to tariu ngirora budget policy statement iria ceiling ya health sector yahetwo bilioni 204 no program based budget iria irarutirwo ri health sector yaheirwo bilioni 136 na ni hindi ria thirikari irauga kwina maundu ma thirikari ni yageire go contribute hari chronic na emergency fund na maundu ma primary health care ni marenda kumi support so gutihire tungiuga horo wa universal health coverage no budget ya health ni irarengo na ikio ndauga misplaced priority na ni mahitia ni maingi muno makiria na uhoro wa kumakania tariu ngirora thini wa supplementary budget 2 curative reproductive na maternal health yahetwo bilioni 20 no thini wa program based budget ya 25-26 iraheo bilioni 18 bilioni 16 sorry so rurona kuria mbeca ciagire gukorwo cigithitikuo cirathi na nikio ndauga mahitia mau ona ni maingi ungirora muno makiria mwena wigi budget uguo horera Njiri uguo maragoithirie kuogima wa mwiri marongerera office ya president na munini wake teke guthomere ndaike mwaitha buriri office ya president ri mwaka wa supplementary budget ya 24-25 yahetwo bilioni 4.5 mwaka uyu turathie wa office ya president ni kuheo bilioni 5.3 uguo ni kuga yongererwo na 18% 18.8 ungirora office ya hena office ingi haheretwo ya State House mwaka uyu turi wa kigina thiini wa supplementary budget ri irahetwo 8.4 billion mwaka uyu turathie ni kuheo 8.6 billion iyo ni increase ya 3%. No ungirora tariu program ya mwanya ya kihoto muno itagwo social protection na senior citizens iratunywo budget kuma mwaka uyu turi wa kigina ni bilioni 35 mwaka uyu ngikuheo bilioni 29 ugo nona hau hararengwo na 16% uka basic education na no amenya mathina maria mari ku thiini wa JSS na kuria kungi no hau ukakora budget ni irarengwo kuma 138 billion mwaka uyu turi wa kigina na mwaka uyu ngi turathie basic education iheo 126 billion nona then ukagarora tariu kundu kungi na kungi tariu budget ungienda kurora haria priority ya thirikari iriri tarora national security for example yongereirwo budget kuma bilioni 235 nginya bilioni 251 na niki we ni uri wona national security magithi gucokia ciuria bunge ni handu hakoragwo hari sensitive muno na nginya auditor general ndahota kuranga handu hau na controller of budget uguo hindira budget nyingi iraerekerio kuria gwa security ri riu hau handu hau hena thina no wori horo wa finance bill na ndero hanyukie ni tu mathaini mene okay woria kana mbeca ni nyongerere no hindi andu maregire finance bill ya mwaka urathirire ri ni twairwo maiyo tondu thirikari yacokire kihitukia VAT Act ikihitukia Tax Procedures Act na ikihitukia Tax Laws Act na haha hena Tax Procedures Act niho hena uhoro muno andu mageire kugiriria muno tondu
nĩ ũrakuruhana na maũndũ ma data protection tondũ nĩ ĩrahe KRA hinya mũingĩ mũno wa gũkorwo access data yaku tarĩ kuma kũrĩ mabengi, kuma kũrĩ kambuni cia wonjoria wa thimũ, tondũ marauga rĩu no ma access nginya business secret ciaku. Na business secret nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, tarĩu kambuni ĩrĩa kwandĩkĩte hena strategy ĩrĩa mahũthĩraga ya kũremain competitive thĩinĩ wa industry ĩno. Ĩno nĩ part ya business secret. Ĩgĩcoka ĩnyitwo nĩ KRA ĩriki kũrĩ competitors yanyu, damage ĩyo na nginya act ĩyo ndĩrĩ na remedy, ndĩtarĩirie data yaku ingĩrikwo rĩ remedy nĩ ĩrĩkũ. Na hena magoti mangĩ ma gwĩka rĩu marĩho, for example nginya ũhoro wa gũkua kwa igwa kũramuvwo kuma zero rate nginya exempt. Ũguo nĩ kuga ũkũ affect nginya thogora wa cukari mwaka ũyũ ũngĩtwerekeire, na nĩ maingĩ mũno nginya na ũhoro wa marĩa makũhutia andũ arĩa makoragwo mena services over the internet, tondũ ĩrareho through reclassification ya broadcasting. Rĩu mararia ũhoro wa over the internet services. Ũguo maũndũ nĩ maingĩ me thĩinĩ wa finance bill, korwo tuma na kahinda nĩ tũngĩahutia tondũ maũndũ meho. Ndĩramũhoya na gĩtĩo mwĩtĩkĩre tũthondeke gĩbindi kĩngĩ nĩgetha tũitheranie rĩu ma finance bill. Bernard Njiri kuma IPF, Professor Peter Mureu kuma University ya Nairobi na David Kabata ndagĩtarĩ kuma kũrĩa University ya Kirinyaga, ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũtũgemeria tabarĩra ya Kĩrĩrĩndĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Na mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Inooro TV, nĩ ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Cemania rĩngĩ kiumia twerekeire. Ndũmĩrĩri ya mwanya kũrĩ atumia othe, ĩtĩkĩrai kũrũgamĩrĩrwo nĩ Kabura ũrĩa wĩ kũrĩa digital, Director Carol Maina, Director Carol Wanyina wa Besi na Director Regina Wanjiko wa Mwaũra, tukĩmwĩra Happy Mother's Day. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ ithuĩ tũkĩte gũcokia mwĩhoko thũgũrĩ-inĩ wa mĩgũnda. Marĩtwa nĩ Kerwa Kamau, founder na director wa Big Block Properties, na thaa ici mũgũnda ũrĩa prime mũno twĩ naguo nĩ Makutano, na tũrawendia thogora wa ciringi 750. Ithuĩ mawega tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Brothi citũ nĩ kuma 200,000 na nĩ tũheaga andũ mwaka ũmwe kũrĩha. Make sure before you purchase a plot you verify if that company is our member. Can go to our website www.realtorssolutions.org. Fresh savings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Discover faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Muriega, jetagwo Peter Gichuki, Chairman, Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti
ya gutigirira we utari na mbeca cia kuigana ni wegira na broti ingira bengi iria ihakuhi nawe ya Equity umere ni urenda mugunda gwa Top Care makugurire twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 nongi tugakwenderia 2.1 million na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000 na kuo Matu ni 285,000 tucerera Roiro Town Greek Towers first floor kana tuhorera thimu o riu 0708 000 Top Care ni muci waku mwehokeku wa uigithia. What's a sacrifice your mom made that you will never forget? Simulate tissue kwanza. Nahisi sana kudondokwa na machozi. The sacrifice that my mom made is... She has done so much. Sleeping with me in the hospital beds. Even if I call her and she's busy, she'll most definitely call back almost at an instant. My mom denying herself things. She raised us by educating us. Unconditional love for me and my siblings. Just her being my mom is a sacrifice enough. Praying for us. Mamangu alijisukuma sana kunipeleka katika shule ya upili. I think in campus, she makes a lot of sacrifices for me and my siblings. I've taken her through hell while growing up, but she's always been there for me. I think for her, she just wanted to make sure we have what we needed. Yeah. So for me, that was the best and most humbling sacrifice. And yeah. Happy Mother's Day from Royal Media Services. Hammering people is not necessarily going to give you the best result. Influencing them to want it is probably going to get you a better result. You know, the effort it takes to put somebody down. Yeah. If you use that effort to stand on your toes and stand up, you'll go so much further. You'll leave this person you're putting down behind. Why I look to serve on boards is just the exposure it gives me. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Maria tukuhaririirie kiririmbi thaa ithatu. Ile barabara ya Gikuyani kuelekea Momenji kwenda Kerii kufika Ishara pia Your Excellency, hawa wazee wanaomba uone kama hiyo barabara itaekwa rami mwaka huu. Hiyo mambo unaniambia hapa sasa, wewe si mbunge tena, wewe ni waziri. Hiyo mambo umeniambia, tunaenda kusukuma na wewe. Munini wa president kuria rukwethere mathina kihonia no ti kurirania na muingi. The truth of the matter, and we must say, I, Rigathi Gachagua, have confidence and faith in our judicial process. Siku ya Ijumaa wao ndio wanaoenda kuzikwa katika shimo hilo. Rigathi Gachagua ataibuka kutoka shimo hilo. Semeni amina. Gachagua kuwe hokete igoti rimuhe kihoto ni kuhagurwo mugaru na watho. Muda wa saa 11:30 kulitokea mshindo mkubwa sana ukatushutua. Tulipoamka na majirani kuitanetana, kumbe ni jirani yetu mmoja hapo ameuliwa na askari, na ameuliwa yeye na mtoto wake, na askari mwenyewe akajiua. Ni tukio la kusikitisha sana kwa mtaa wetu leo wa Koreni. Afidha umwe wa GSU Lamu kuraga mutumia muiretu na gucoka kuyuraga. Na aikari a Dibojoro gutizia kwihirira kwa wishi wa mahiu kuri andu maragerwo ngero.
Happy Mother's Day kuri atumia riothe maratirira muthenya wa umuthi inywe muri andu afata zikiria gunyite ogani thiini wa mutamburuko wa mohoro makiririmbe matha 3 mariandikitwa mohoro matinda magikumathiria kona ciothe ni rito riakwa ri wakiro wanyetu na kimutauri na njira ya cie Cornelius Wangari na tukiambiriria ni ati uri urari mubunge wa mbere ya Rugongo minister mweru wa utungata wa muingi Geoffrey Ruku ni athomirwo ni munini wa president Kithure Kindiki king'ang'a-ini na kwirwo amenyereu we ari thirikari-ini atige gwitua ta muteti. Uhoro uyu umanite na Ruku kuga kuri na barabara aikari a mbere ya Rugongo maroria ya kuona ihenya kuri Kindiki amwirite ni wira wake kurumirira na gutigira ni yakwo na menye no nginya atetere wira uria thirikari irakorwo ikiruta. Murikitwa wa mohoro wa Ngui wa Mwangi ni uratuhingurira na riboti ino. Igongona-inĩ rĩa muthenya wa Jumamothi kuria munini wa president Kithure Kindiki na minister mweru wa utungata wa muingi Geoffrey Ruku magomanite na kihiri kia athuri gicigo-inĩ kia mbere ya Rugongo ni kuoro kwahoire muingi wa gicigo giki gwakirwo barabara. Ile barabara ya Gikuyani kuelekea Momenji kwenda Kerii kufika Isiara pia Your Excellency, hawa wazee wanaomba uone kama hiyo barabara itaekwa rami mwaka huu. Ni miario etumite Kindiki athomere Ruku king'ang'a-ini akimwira ni wira wake gutigirira barabara ino na tabarira ingi ni cia kinyanirio no ti atuhukagwo ta muteti. Hiyo mambo unaniambia hapa sasa, wewe si mbunge tena, wewe ni waziri. Hiyo mambo umeniambia tunaenda kusukuma na wewe. Sio mbunge wa kusema serikali leo, serikali ni wewe. Kwa serikali ni nani tena? Now, we sit with you in cabinet. That is the highest decision-making body of the country. Athite na mbere kuririkania Ruku ati kuheo federa ti kaundu kahuthu na no nginyagia kumanagia na riu erute gutetagira thirikari na kwira muingi wira uria mararutirwo. My younger brother Ruku, hiyo bendera ni heshima, uichukulie maanani na uheshimu hiyo bendera. Sio kitambaa, hiyo bendera sio kitambaa, hiyo ndio iko na heshima ya taifa. Kindiki akioneka kuhuthira muhano wa minister mufute Justin Muturi gucarara Ruku bisha ya kifarua kiria kiri mbere yake ta minister wa thirikari. Na badala usaidie wananchi kuelewa program ya serikali imefika wapi na ile imekwama, usaidie wananchi hiyo kitu ipatikane, unakuja hapa kulia, kuchochea na kulalamika. It is not possible. Ukitaka kulalamika, out. Kuria nyururi yake haria mamuonaga ta mundu wa gwitikia maundu mothe atekuria ciuria, Kindiki amerite wira wake ni guteithiriria president no ti gukararania nake. Gerifotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Negatho wa Ngui tukithi na mbere ni ati munini wa president Kithure Kindiki ni thite na mbere na kuhurira thirikari ndebe akiuga makinya maria ikoretwo igitacukia kwa ihinda ria miaka 2 mihituku ni mateithiririe kwarahura na gukuria utonga wa bururi, undu uria ucungiririe bururi wa Kenya riu unyitirire na mbai 6 hari mabururi maria ma gitaro kia Africa. Akiaria ari igongona-ini ria Mitha County ni ya Meru, Kindiki oho ni erire aikari ya county yo ati ica-ini ikuhi thirikari ni gukorwo ikihanda na gwaka ndaraca ya nithi nigetha kunyihia mitino ya barabara mwena ucio. Kate Muthoni ni gutuhaririirie riboti ino. Akiari igongona-ini ria Mitha kanitha-ini wa Catholic wa St Teresa gicigo-ini kia ubunge kia Imenti ya gatagati, munini wa president Kithure Kindiki augite ona thengia wa ngayukano iria ikoretwo ikiyumiria thirikari ndiracindana na atongoria a kanitha na ni irate ya kanitha ciothe na mirugamo yacio. Kwanza sisi ni waumini na sisi tunaheshimu kanisa. Hatuna mashindano yoyote na dhehebu lolote na kanisa lolote na kiongozi yeyote wa kanisa. Tutashirikiana kujenga makanisa, kusaidiana na makanisa kulingana na vile kanisa linataka. Wale ambao wanasema tuwasaidie, tutawasaidia. Kuona thina wa mitino ndaraca-ini ya nithi uthiete na mbere kugumira aikari a kaunti cia Meru na Tharaka Nithi, Kindiki riu eranĩire ati thirikari ni gukorwo ikiambiriria mwaki wa ndaraca ica-ini ikuhi. Last month tumepata pesa wakati rais ameenda China
We will now build the Nithi Bridge ndio watu wetu waache kukufa. Mimi mwenyewe ndiye nitakuja kuanzisha ujenzi wa hiyo barabara, wa hiyo daraja by the end of the year. Na unajua mimi sio mtu ya kuropokwa. Mimi sio mtu ya kuongea hivyo. Ukisikia hivyo umjue kila kitu iko kwa mtaratara. Mimi mwenyewe ndiye nitakuja kuanzisha ujenzi wa daraja. Kindiki oho nierire aikari a Meru tafarra itiganite cia uthii wa na mbere ta waki wa thoko 13 utambia wa thitima kuri micii mathukuru o hamwe na thibitari itanyiheire 20,000 o hamwe na waki wa barabara itiganite kaunti-ini yo. Ni mambo ingine tungoje, mambo ya mashindano ya siasa tungoje, tutamenyana siku ile ya campaign, and we are not worried about anything. We are okay, kwa sababu wale watu tunashindana nao, even them they had their time. So mimi nikiwa deputy president after 2 years and a half, mutaniuliza ni nini umetuletea hapa Meru County, si kweli? Thutha wa igongona riu Kindiki ohire thabari nginyagia kaunti-ini ya Kiambu kuria atongoretie thabari ya mwanya ya gukuria andu kiwonjoria. Gerifotera Inoro TV, njitagwo Kate Muthoni. Uria wari munini wa president Rigathi Gachagua augite ena mwihoko munene na igoti ati muthia ni kuona kihoto giake thutha wa kuhaguru mwaka muthiru. Gachagua oho augite ena mwihoko ati ngwataniro iria mekumba ya kiuteti ni ikahotana thiini wa ithurano cia mwaka wa 2027, akiuga ni iganire na aria marandikithio gutongoria commission ya IEBC. Moses Ngigi ni gutuhaririirie riboti ino. Akiaria ari kanitha-ini wa Full Gospel Magomano Matangi Juja muthenya wa Kiumia, uria wari munini wa president Rigathi Gachagua augite ena mwihoko munene na ruhonge rwa igoti na ati ni ekuona kihoto thutha wa kuhagurwo ta munini wa president mwaka wa 2024. Hayo maneno imeendelea kotini. I want really to say, I will let the lawyers do what they are good at. I want to focus on what I'm good at. It's mobilizing the people of Kenya to liberate this country. That is what I want to focus on. But the truth of the matter, and we must say, I, Rigathi Gachagua, have confidence and faith in our judicial process. Oho augite ndegutiga gwetha kihoto ona korwo ni nginyagia igoti-ini itugiru ria Supreme. Miario yake igiuka thiko nini tu thutha wa igoti kuga ndundu ya acirithania atatu aria mathikiriirie cira wa kuhagurwo gwake iria yombitwo ni munini wa mucirithania munene ndiakinyaniirie kiwatho. The framers of the 2010 constitution created 4 levels of judicial intervention: the magistrates court, the High Court, the Court of Appeal, and the Supreme Court. So that if you don't get justice in one of the levels of intervention, kama upati justice pale magistrate court, utapata High Court. Usipopata hapo, utapata Court of Appeal. Usipopata hapo, Supreme Court. In those 4 courts, somehow, we have judges of integrity who will be able to give justice not only to Rigathi Gachagua, but to the people. Athiriti a Gachagua onao makienda igoti gutua cira na kihoto. Walimchimbia Rigathi Gachagua shimo eti aingie pale, na kulingana na uamuzi wa koti vile tumeona siku ya Ijumaa, wao ndio wanaoenda kuzikwa katika shimo hilo. Rigathi Gachagua ataibuka kutoka shimo hilo. Semeni amina. Tumempatia siku ngapi? 7. Atoke kwetu tuende kazi. Si hapo sawa? Atoke kwa sababu sasa DP ni mmoja tu, bona fide. Joyfrey Rigathi Gachagua na mbuto yake marauga mena mwihoko na amemba aria mendekithitio gutuika chairman na makomishona a commission ya IEBC gukayukia uhotani thiini wa ithurano cia mwaka wa 2027. Tunajua huyu Ruto amepanga chama ndogo ndogo, mahuilu baro ya blue, ingine ya green, iko ile yake ya yellow. Ametengeneza mahuilu baro mingi sana. Hata atajaribu kusimamisha tumarais huko hapa kwa mlima ati ndio agawagae kura yetu. Turamuonera 18. Sisi hatuwezi kubali, uwezi gawa sisi. Sisi tutatembea na chama yako. Na tunagojea watu wa Juja tutangaziwe ni siku gani, tumiminike hapo, tulaunchi chama. Sisi hatuna shida utachagua nani, kwa sababu kwa polling station
watatuzuia kuchaguana. So let us concentrate on the polling station. Ino ni shesheni ya Inoro TV, Matagi Juja, na njetago Moses Ngige. Igatho Moses. Tugithina mbere ni ati atongoria a mung'ithaniro hamwe nao Kalonzo Musyoka wa Wiper na Eugene Wamalwa wa DAPK ni mamenereirie na magekira nganja andu mugwanja aria mendekithitio gutongoria komishoni ya ithurano IEBC makiugania thiriti na andu mari thirikari-ini makierie keheri-ini kaigongona ria kuhurukia wira kwa mutungatiri Canon John Mutunga kanitha-ini wa ACK mwena wa Sigo na Kiambu. Atongoria acio maugite amebacio matirakuwa wihokeku wa muingi wa muingi wothe bururi-ini na riu maitho mothe mekireirwo kana megukoro makirorio bunge ikimathurima. O na gukirio ro uguo atongoria maraiga matiravatara makomishoni aya niguo kahotana githurano kia mwaka wa 2027. Amen. Just before we so good, so long interesting I noted is that the Archbishop of Kenya is the 6th Archbishop of the province. I happen to be the 6th Bishop of this diocese. We want to say this to William Ruto. His Excellency Kalonzo Musyoka wrote to you a letter. He wrote to your partner in the broad-based government, Raila Odinga, and asked that you respect and adhere to the principle of concurrence and consultation with the opposition, as was agreed at Bomas. You have nonetheless gone ahead to unilaterally pick the IEBC team without any consultation with the opposition. Because Raila Odinga and ODM are in government. They are not in the opposition. We are the opposition. But we want to tell you, even if you go ahead, Bwana Ruto, to handpick that chairman, even if you made that chairman Farouk Kibet, we are ready, we are going to beat you, we are going to send you home to Sugoi. We stress the word independent. We have said it before that Mr. William Ruto cannot form an IEBC ambayo itamsaidia yeye kuendelea na tama ambayo haiwezekani. So kwa hivyo hiyo IEBC maneno, we are still insisting on not only inclusivity but consultation and concurrence, and it must be independent. It must be independent. What we have right now in the nominees is a William Ruto IEBC. Na wananchi hawatakubali. Na tugithina mbere ni ati riri githurano kia mubunge mweru wa gicigo kia ubunge kia mbere ya Rugongo kaunti ni ya Embu gitanyitwo gutafanyo ica ikuhi. Athuri matura matiganite kuma gicigo kiu ni meranire gukarugama na thirikari na njira ya kunyita mbaru giturwa kia muhuraniri wa kuma kiama-ini kia UDA. Giturwa kiu gitigetwo theri thutha wa mubunge Joyfrey Roko kwamurwo ni President William Ruto ta minister wa utungata wa muingi. Kate Muthoni ni wotuhaririirie riboti ino. Kiharo-ini gia thukuru wa airetu wa Chiakago gicigo-ini kia mbere ya Rugongo kaunti-ini ya Embu nikuo athuri a makiria ma 5,600 a matura matiganite macemanite niguo kwaririria mwigariurire wa uteti gicigo-ini kiu kuria na mugambo umwe meranire kunyita mbaru kiama kia UDA. We wish to affirm our unwavering support for the President, the Deputy President and the government in delivering on the development agenda for the Kenyan people. We also wish to assure we are fully committed to securing victory for a pro-government candidate in the forthcoming 2025 by-election. Munini wa President Kithure Kindiki akinyitania na athuri aya augite thirikari ndigukorwo ikiingirira githurano kiu indi ikureka aikari mathure mutongoria uria marenda, no ona gukiri uguo augite ni agukorwo agitabania mucemanio wa hamwe na andu othe 8 aria meyumiritie makienda kuranira giturwa kiu na kiama kia UDA. I'm assuming we are all agreed that we will field all the 8 candidates in our party. Si namna hiyo? Si chama ya serikali? Lakini kiti ni moja, 7 hawatapata. Sasa nimekuja hapa kusema hao 7 ambao watabaki wote
muniletee, nitawaweka kwa serikali. Minista wa utungata wa mwingi Geoffrey Rukunaki agikumia itua ria athuri aya augite gicigo kiu giguthii na mbere guikara thiini wa thirikari na giguthura mutongoria uria ugukinyaniria tabarira cia thirikari mwena ucio. We are going to support His Excellency the President William Ruto and his Deputy Professor Kithure Kindiki, na watakaa ndani ya serikali na hakuna kutoka ndani ya serikali sasa, kesho kutwa, mwaka ujao, mwaka huyo mwingine, 2027, 2028, 2029, ikienda mbele. Komishoni ya ithurano na miaka IEBC ndiriranirira muthenya uria githurano kiu gigatabanio, no ona gukiri uguo teti wa giturwa giki ni wambiriirie, athuri aya makiranira kwambiriria kampeni cia kwendia kiama kia UDA matũra-ini. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Kiama kia UDA gikanira ngirimiti na uruti wira wa kiama kia ODM mweri wa gatatu mwaka uyu. Mwihoko wari ati ameba a ODM ni megutiga kuingirira thirikari, no ni mekumigathiriria na kuhunjia mawega mayo. Ona kuhana ro uguo, ameba amwe a ODM maugite o matiui mari thirikari-ini, noguo no meguthi na mbere na kung'ethanira nayo. Ndeto ire tigite president atekumenya rucio rwa ngwataniro yo. Muriuki wa Muchoki niwe tuhariririe riboti ino. Ngwataniro ya uruti wira gatagati ga kiama kia UDA na kiama kia ODM ironeke hana ta njagatha iria itari kwarua na ndiri kwa nyama. Thutha wa ateti amwe a ODM kuingira ndundu-ini ya maminista, mwihoko wa thirikari ya Kenya Kwanza wari ati ODM ni gutiga kuingirira thirikari muingi-ini no gutiahorerire. Personally, I don't recognize any entity called broad-based. Sifuna akoretwo kiuga riria aria ta mwandiki munene wa kiama kia ODM araria handu-ini ha kiama undu uria utumurite ciuria cia kana kiama kia ODM kiri thiini kana nja ya thirikari. I have said on this floor that as a Senate, as a Parliament, it is the responsibility of all of us, irrespective of our political parties, to oversight the national governments and the county governments. Honorable Speaker, if there is a problem with a CS, that CS must account to Parliament as an institution, not even to their political parties or this thing monster they are calling broad-based. Mutongoria wa kiama kia ODM mwene onake mwena omwe akoretwo kiuga ni guteithiriria thirikari, no ninge mwena ungi akaingirira thirikari ni mibango iria iratabania matura-ini kwa muhiano waki wa nyumba cia raithi. Why should you be building markets for counties? Let counties build a market themselves. How about affordable housing? Let counties build affordable housing. Hindi ya mathiko ma mubunge wa Kasipul Ong'ondo Were, mwandiki munene wa kiama kia ODM Edwin Sifuna augire we araruta wira wake na ati wekirioe ni ati ODM ndiri thirikari-ini. Minister wa kigena John Mbadi akirigwo kuria agacoka atiga gutuika minister. Katibu amekosea. So mimi nataka niwaambie kila mtu afanye kazi yake. My brother Sifuna, please, I am a member of your party. I don't belong to any other party. I belong to ODM. Maundu makiriirie nginya mutongoria wa kiama kia ODM akigeria kuhoreria mbutu ciake, ona gutuika uhoreru ucio ndwaiguikaga to gucoka na ihenya. Mr. Sifuna, saa ingine hapana kwa chungu sana. We have a firm stand. We have an arrangement with Kenya Kwanza, and we put it in black and white. Ameba amwe a ODM ni majitie kuhe mwandiki munene wa kiama kiu mukana makimwira ahorere na gutiga kuingirira thirikari kana majie mubango wa kumuhagura. Wale ambao wanasikia wamechoka, kama umechoka kutetea wananchi, umechoka kusimama na haki, wewe ondoka ndani ya chama, uende uingie tu UDA mara moja. Gishaja magiki giothe gitigite President Ruto atari nama na ngwataniro yake na kiama kia ODM tondu mategukoya rwimbo rumwe. Muthenya no ukie mamweherere ugwati gwa riutheri thutha wa kirima kuinaina riria uria wari munini wa President Rigathi Gachagua ahagurirwo, ona gutuika President ari ihenya-ini ria kuha kirima. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muriuki wa Muchoki. Nigatho Muchoki na riboti yo ni tukwamba kuhumuka nayo, no tugucoka tucokererie na mohoro mangi maingi, na koguo ndugathi kuraya.
Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Na turafatara Royco Cubes igere todo Royco Cubes ciena iron kwogo igakuhe mayo magwe sukuma na gutura we na hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Mahale kwa boka walimwe na nwango mwiraga. Alo detere kawaida Ai tako kwenge tiga ikithie njenga akoro tikavagara tigo thoni cio hekare Nikavagara yangima na saba siende kavagara. Aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara mũrioma nayo cabati Cabaci guthakara ngima nayo Omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu etia kabagara. Na turafatara Royco Cubes igere todo Royco Cubes ciena iron kwogo igakuhe mayo magwe sukuma na gutura we na hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Petals Technical Training Institute ne college ithomithagia hands-on skill gutigirira ni watuika expert hari kothi cia moko ta cosmetology tukihuthira mitindo ya kiriu ni turagutua interior designer wega tu in the fashion design industry na oroho gutigirira mundu wothe ni digital now atagathi guthi in the media industry in our state of the art studio na certified nursing assistant kana caregiver. This is your college of choice. Toshere Kiambu Petals Plaza. Intake Noirathi Nabere. Horathimo 0707 490 390. Mimi nataka tu mkale mali safi agona pota na nachua kupikana. Hii ni ya 4. Watu tunatoa inaenda inashika tu kidogo but tuko expect iende hivyo hata utumie kwa TikTok. Watu tunasemanga woyane so in Kiswahili ni woye mimi. Woye. Yeah, so venye alikuwa anasema mimi nataka tu mkale so like mimi nilikuwa na act kama I wish it was me. Yeah, it was me like. Alikuwa anasema I wish it was me. Yeah. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 MC, Citizen Digital. Chiroka atia 150 we ni wantu we di ni sawa rathimo indo ligite koromo. Ng'ombe agiriyo ni kuria dry matter about 70%. Yes. Now greenly about 30%. Yes. Na ng'ombe yako ikidu wega. Nawe wanjirite atia urenda tukahikania kari thutha wa miaka igana? Nui wega ni tha ici ndi student.
Katho cia mwanya ni guthi na mbere na kunyitanira hamwe na ithuĩ tugithi na mbere na mohoro maitu ni ati baba mutheru Leo wa 14 ni oritie mabũrũri maria mararũa thiini wa thĩ kũrũgamia bara niguo kuhe atũri a mabũrũri macio thayo na mweke wa gucokereria gwaka miturire yao niguo kunyihia namba ya ethari a bara thiini wa thĩ. Ndũmĩrĩri yake ĩrĩa arekereirie thutha wa gutongoria mitha yake ya mbere ta baba mutheru Leo ni acakaĩte mirũgamo mirũrũ ya atongoria a mabũrũri maria maratharĩkĩra maria mangĩ akiruta mukana bara ici icigĩa kuninwo thĩ ya gukorwo na bara ya gatatũ. Na toria mwandĩki witũ Kamau wa Mwangi aratarĩria arũmĩrĩri a kanitha wa Gatoreki bũrũri-inĩ ni makenereire baba mutheru mwerũ makĩmũrora igũrũ gutongoria kanitha wa Gatoreki ta mũrĩithi wao mũnene. Onekete rĩa mbere mũingĩ-inĩ kuma guthurwo na kwanĩrwo gwake ndirica-inĩ ya kanitha wa St Peter's Basilica mũciĩ-inĩ wa Vatican thutha wa gutongoria mitha ya mbere ya kiumia ta baba mutheru agitongoria makiri ma etĩkia kanitha ũyũ ihoya-inĩ rĩoĩkaine ta Regina Cheli. Deus Pater. Ndũmĩrĩri yake thutha wa ihoya rĩrĩ baba mutheru Leo wa 14 akĩmerutĩra mabũrũri marĩa marĩ bara-inĩ na marĩa mangĩ kũrũgamia bara icio iria ituĩte aikari aingĩ a mabũrũri maingĩ marĩa maratharĩkĩrwo ethari. As Pope Francis often said, I would also like to address the powerful people of the world, repeating the always current call, never again war. Agĩtũgĩria bũrũri wa India nĩ kũrũgamia tharĩkĩra yaguo kũrĩ bũrũri wa Pakistan. Leo athingatĩte mabũrũri marĩa mangĩ marĩ na hinya thĩinĩ wa thĩ kwaranĩria na aruna arĩa maratongoria bara ici gũcirũgamia nĩguo kũhe aikari a mabũrũri marĩa maratharĩkĩrwo mweke wa gũcokanĩria mĩtũrĩre yao na kwĩyaka werũ. I'm deeply hurt by what is happening in the Gaza Strip. May a ceasefire immediately come into effect. May humanitarian aid be allowed to the civilian population, and may all hostages be freed. Ithaithana rĩake kũrĩ mabũrũri macio rĩgĩũka rĩrĩa athiĩte na mbere gũkũngũĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ etĩkia a kanitha wa Gathoreki ũrĩa rĩu ũgĩte mũrĩithi mwerũ na ũrĩa marorete igũrũ kũhe kanitha ũcio mwerekera kuma harĩa mũtigaire Francis aratigĩrĩire. Tunafurahi kwamba tunao mchungaji katika kanisa letu na hata katika misa ya siku leo tunamtacha jina lake Papa Mtakatifu Leo wa 18. Tunafurahi kwamba Mungu ametupa mchungaji. Mungu ametujalia mtumishi wake huyu mchungaji. Ninaomba tushirikiane kumuombea ili Mungu amjalie afya njema akiendelea kuhudumu kama mchungaji mwema. Leo akarĩa mĩhĩtwa ya baba mutheru kiumia gĩa tarĩki 18 thutha wa gũcemania na mabarothi yake gatano ga kiumia gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩta Kamau wa Mwangi. Tugithi na mbere ni ati borithi gĩcigo-inĩ kĩa Lamu ya ithũĩro ni maratuirie gĩko kĩrĩa abitha wa GSU wa gĩkĩro gĩa constable arerĩkana kũratha na kũraga mũrutani ũmwe na mwana wake wa kairĩtu mbere ya garũrĩire mũcinga onake eratha na gũkua. Kũratuĩka gĩko gĩkĩ kĩhanĩkĩte thaa 11:30 gũĩkia mũthenya wa kiumia kũrĩa arĩa marigainie maraiga nĩ maraiguire mĩrurumo ĩna ya rithathi na mahũra riboti kũrĩ borithi magĩũka gũbunja nyũmba makora othe atatũ marĩ akuũ. Mũrutani arahũrĩtwo rithathi 2, mwana ĩmwe na abitha akehũra ĩmwe. Arĩa marĩ hakuhĩ nao makiuga nĩ maraiguĩte makĩhatĩkana mũthenya wa Jumamothi, ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo nĩguo ũcũngĩrĩirie gĩkuũ gĩkĩ. Kubwa sana ukatushutua. Tulipoamka na majirani kuitanetana, kumbe ni jirani yetu mmoja hapo wameuliwa na askari, na ameuliwa yeye na mtoto wake na askari mwenyewe akajiua. Ni tukio la kusikitisha sana kwa mtaa wetu leo wa Koreni. Thirikari nĩ yugĩte nĩ kwambĩka mĩario na anyititemi matiganĩte itemi-inĩ rĩa gũteithũrana ndũgamano ĩrĩa yumĩrĩte gatagatĩ ga thirikari na arutani thutha wa komishoni ya gũthũrima mĩcaara ya aruti wĩra a thirikari SRC kuga nĩ kweheria marĩhi ma nyongerera marĩa maheagwo arutani arĩa marutaga wĩra kũu.
Mĩario ya mwandĩki mũkaru wa gĩthomo Julius Bitoka nĩ thutha wa atongoria a ngwatanĩro ya KUPPET kũregana na mendekithia maya, kũrĩa SRC ĩraiga gũteanĩrio kwa nyongerera ya mĩcara ĩno nĩ kũrarũmĩrĩra matũra mamwe gũkorwo mategũthiĩ na mbere. KUPPET makiuga ti kĩhoto. We have listened to the stakeholders. We have listened to the unions. We are going to reconsider our position and engage all stakeholders in the decisions to do with hardship allowances. Mambo nikimaliza ya mwisho ni mambo ya hardship. Kuna watu wamesema ngwelngwel wanataka kutoa hardship. Nimeambia kama kuna kitu tutamenyana naye hii dunia ni mtu anajaribu kutoa hardship. Kabla utoe hardship, toa hardship. Kabla utoe hardship allowances, toa hardship yenye iko hapa Mogotio na yenye iko hii Kenya yetu ya Baringo, utoe the real hardship ya kwamba kuna changamoto mingi na hatuwezi kubali mtu aweze kugusa ile hardship. Bunge ikifunguliwa nitaenda kuuliza statement, niambiwe ni nani yako na nia ya kuumiza walimu yetu na kutoa hardship, sababu ile mashida iko hapa. Ukitoa hardship allowance, walimu watatoka na waweze kufunza dunia hii, wataomba transfer na tutakuwa na ukosefu ya walimu. So we want na tugithina mbere ni ati riri thi yothe irakungwira muthi wa manyina, thirikari iraiga ni ihotorete guthina mbere na kwitana na ciiko cia njuragano iria cikoretwo cigitungio atumia airetu matuko-ini maisha ikuhi. Mwandiki munene ministry-ini ya njera Salome Biako ni woheanite uhoro uyu hindi ya gukungwira muthi wa atumia itura-ini ria Gatito Gatundu ya Muhuro. Mubunge wa Gatundu ya Muhuro Gigi Kagombe akiuga gutirabatara watho ungi wa kuhitana na njuragano ici cia atumia, indi maria mekuo makoro makirumirirwo wega. Ihinda-ini riu muthikabu David Kamau wa diocese ya Nairobi aroria atumia muthi na mbere na kurugama na mĩciĩ yao. Mwandiki witũ Werũ wa Mwangi ni ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Akiaria hindi ya gukungwira muthi wa atumia thiini wa thi, mwandiki munene ruhonge-ini rwa njera Ndagitari Salome Biako augite thirikari ithiite na mbere na kuhitana na njuragano iria cikoretwo cigitungio atumia bururi-ini na guka na ceceni cia gutangikira mbara cia kimicii ceceni-ini ciothe cia borithi guku bururi-ini. Munene witu minister ni arathiururuka bururi mugima to make sure that there is a gender desk at every place, nigetha to make sure andu aria othe mara suspecto mena ni maragera atumia itu ngero ni maranyitwo na magaikio thiini. We have been in conversation with the judiciary nigetha matikamaiguira tha. Abunge Gigi Kagombe wa Gatundu ya Muhuro na Njoroge kururia wa Gatundu ya Rugongo makiuga gutirabatara watho ungi wa kuhitana na njuragano cia kimicii, indi ni mawatho maria marikuo marutithio wira. Hata tukiongeza sheria, kwa sababu tuna Sexual Offences Act na tuna mambo ya homicide na hayo mambo yote, na yanajulikana kwamba yana sheria ambazo zinakabiliana na hayo mambo. Tukiongeza sheria haitasaidia. Kitu tunachofaa kufanya ni kuhakikisha sheria tunazo, kwa sababu kuna sheria mwafaka ambazo zimewekwa tayari saizi, lakini hatufuati. Ndanyitania na andu aria othe marathi na mbere kuga ati atumia mamenyererwo muno na matige kuhurwo na matige kuragwo. Ta kuria gwitu Gatundu North ni ndarehire igoti Gatundu North ni undu wa andu aria marahura atumia na kumoraga, na nigukoretwo na andu maroraga nginya iritu kuria gwitu, na tumahete mukana munene muno. Hindi ya ukungwirio thiini wa kanitha wa Gatoliki wa St Joseph the Waka Mutonya Ruiru, atumia magikungwirwo ta ituge cia hinya hari gwaka mĩciĩ ona gutwarithia bururi na mbere. Tondu mutumia ona tukira thiini wa muciĩ no tinyitaga itemi apart from mithukumire, no nyitaga itemi rinene muno, tondu mutumia niwe nyina wa kila kitu. Mutumia akwe muciari wa muthuri na ciana, ona maundu mothe makome muciĩ, mutumia ni gukoragwo arũgamĩrĩire pati ĩrĩa nene. Ni andu bata tondu nio mena thuri manyitanaga magathondeka muciĩ. Ungikorwo utarĩ mutumia ndũngĩkorwo wĩ mũndũrũme ũkinyanĩrĩte. Ihinda-inĩ rĩu mũthikabu mũteithĩrĩria diocese-inĩ ya Nairobi kanitha-inĩ wa Gatoleki David Kamau akĩũria atumia gũthiĩ na mbere na kũrũgama ithenya-inĩ rĩao mĩciĩ-inĩ na kũmenyitagĩrĩra na mahoya. Mujivunie kuwa mama Bikira Maria anajivunia kuwa mama na ukalie kiti ya mama kabisa katika familia usione aibu kuwa mama Kwa hivyo congratulations. Mama Bikira Maria alikuwa mama kama ninyi Agrifotra Inoro TV kuma Gatito Gatundu ya Muhuro ni njĩtagwo Werũ wa Mwangi.
Nĩ ngatho Weru. Mũtumia ũmwe kuma itura rĩa Kamwene Ndifo Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru atigĩtwo na nguraro thutha wake kũhovanĩrio nĩ aici a mahiũ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na kũrĩa mamurumirie na thimbo ya mũtwe igĩrĩ-inĩ rĩa gũtua mũrango na ihenya nĩgetha maiye mahiũ make. Nĩ thĩna ũrĩa ũcokereirie mĩeri 6 tu kuma aiyo ng'ombe ingĩ hamwe na mbũri ciake. Ndeto ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie mũingĩ wa Ndifo wamũrũrũka na kũrũrũngana kumana na ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio. Robert Wamaina niwe mwandĩki witũ kuma Naikuru na niwe wĩna ici. Mucini gwa cũcũ Mĩrĩ Nyambura wa Mũciri itũra-inĩ rĩa Kamwene Ndifo Njoro njemanĩtie nake akĩrigitha maitho make nĩ ruo thithi-inĩ wake thutha wake kũhũrwo na thimbo ya mũtwe nĩ aici a mahiũ ũtukũ wa ũmũthĩ makĩgeria kũiya ng'ombe yake. Nĩ ngorirwo nĩ andũ ũtukũ na ndinamenya magĩũka nyuma toro na ndaigua indo cia haragana ndarigwo nĩkĩ ndagĩka nini ndona toci ndeta na Nyambura mũndũ ũcio oka agora na thĩinĩ ndĩ toro aninga haha thithi na ninga na haha thutha. Aici aya mambire gũthingũra nyũmba ya mũtumia ũyũ mbere ya mahingũrĩte na kũmũkora kũrĩa akomaga makĩenda mahingũrĩre kĩa hinya kiugo kĩa mahiũ make kuona aikaria mwena ũyũ thutha wa kũiywo kwa ihinda rĩu makomaga rungu rwa nyũmba ĩmwe na mahiũ mao. Ithuĩ gũkũ gwitũ tũkomaga na mbũri nyũmba ng'ombe nyũmba ona cio mũtumia nĩ ng'ombe gũkinyagĩrwo kũrĩ ĩrĩ. Marima mau tũkorire tuonire o ũrĩa ithe wa mũgũre okire gũgĩtuo na irima ũrĩa rĩatũrirwo agĩthecwo na mũguĩ ũguo noguo gũgũtuĩtwo. Rĩu rĩ tũtingĩmenya andũ acio maumana ni erĩkũ tondũ ũcio nĩ mũtumia mũkũrũ. Nĩ ũici ũrĩa ũkoretwo ũkĩrongoreria mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ na atumia a ndigwa ũndũ ũmwe na aciari akũrũ. MCA wa wodi ya Kĩhingo akiuga ona mĩciĩ ĩmwe nĩ yahukirio mahiũ nĩ aici aya. Na to mũtumia ũcio wika nĩ kũrĩ mũtumia wĩtagwo nyina Macĩ na angĩ aingĩ maiyĩtwo gũkũ. Kĩeha gĩakwa ndĩ ta MCA wa gũkũ nĩ atĩ maũndũ maya nĩ mekwenda kũrorwo tondũ area ĩno nĩ ithiaga ĩkarehe thĩna wa mbara cia gĩkabira na no cianjĩrĩrie hau cingĩaga kũrorwo. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ ũyũ nĩ worotete maabitha a borithi kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Ndifo makiuga matũire mahũraga riboti na gũkunyanĩra ekwĩrwo wa ũici ĩndĩ gũtirĩ mwĩkwĩrwo ona ũmwe wananyitwo nĩ maabitha aya. Ũgĩthiĩ tũrenda security ya gũkũ tũcenjerio kana mamenye nĩ atĩa kana gĩtuĩke kĩwanja kĩa mũbira tondũ kũu rĩ ti ta borithi kũu ti borithi ekuo icio nĩ ta rũnjini ciakorwo cigĩakwo gũkũ no wega. Ũndũ ũcio nĩ tũraigua tũturĩtwo mũno tondũ tũgeretie kwĩyũmĩrĩria itũra rĩu na rĩu nĩ tũrona ta tũngĩkinya mũico tondũ agĩkorwo tũrauga mbu borithi ĩno ndĩngĩtwĩtĩka rĩ. Kuma kũrĩa kũirwo na police station nĩ mita 250 na angĩkorwo matingĩkorwo makinyĩte hau no ũkarigwo borithi ĩyo ĩragĩteithia kĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Kamwene Ndifo Njoro thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nĩguo kũhingũra thoko ya kahũa makĩria na gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ arĩhwo kĩo gĩake ũrĩa kwagĩrĩire. Thirikari nĩ yanĩrĩire atĩ thoko ya mũnanda ya kahũa ga Kenya nĩ kũhingũrwo mabũrũri-inĩ. Akĩanĩrĩra itanya rĩrĩ minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe augĩte ikinya rĩrĩ nĩrĩkinyanĩrĩirio nĩ ndundu ya maminista nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mũrĩmi nĩ akorwo akiinũkia thithino yake ũrĩa kwagĩrĩire. Kamau wa Mwangi nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Ikinya-inĩ rĩrĩa rĩonekete gũka gũcenjia thũgũrĩ ya kahũa bũrũri-inĩ, arĩmi a kahũa kũgera ithĩi ciao ica ikuhĩ nĩ marĩhotaga kwendia kahũa ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ agũri a mũmera ũyũ mabũrũri-inĩ ma nanja. Hatuwezi kuendelea na ile mpango ya kwamba ati in the coffee auction iko na coffee auction, lakini huko kahawa ikifika huko inaambiwa tunaambiwa hii kahawa imefika hapa, imefanya kazi nzuri, cooperative imefanya kazi nzuri, nyinyi first imefanya kazi nzuri, lakini hii kahawa itanunuliwa na Kamau na Otieno na Wafula. Ndio sisi tunasema hapana. Ũũ nĩ kũringana na minista wa ũrĩmi Mutahi wa Kagwe ũrĩa ũhithũrĩte itanya rĩrĩ harĩ gĩthĩ-inĩ gĩa kahũa kĩa mũcaraga otha ya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa augĩte mũrĩmi ndekũbatara rĩngĩ kũringĩrĩrio kwenderia agũri arĩa amenyerete kahũa na no akinyĩre mwendia ũramũgũrĩra wega. Ile communication tumejenga nchi yetu ya Kenya, hata mtu akiwa New Zealand
anaweza nunua coffee at the coffee auction na alipe akiwa wapi? New Zealand. Kwa hivyo kama anaweza kufanya hivyo, bora sisi tunamfungia njia ya kununua hiyo kahawa. Minister oyo uria utitirithetie njira ino ni kunyita itemi kung'ethanira na aria matuire maunite murimi wa kahua guoko. Arauga thoko ino irira matagwo ni ministry yake unyitaniri-ini riria mathothaite rungu rwa Wycliffe Oparanya aria ikinya ringi mogaruruku-ini maria maratabanio sekta-ini ya kahua. What we are looking for in the country is complete transparency. There must be a link between the price of coffee in the international market and the price and the dividend that the farmer is getting. Lazima kuwe na uhusiano. Kuma mwaka wa 2023 kuringana na ministry ya urimi, kilo cia kahua ikoretwo ikiongerereka o mwaka na kwagira gwa thoko yako mabũrũri-inĩ ma America, Japan, Korea na Scandinavia gutikubatara kuringwo itherũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kumotha ya kaunti-inĩ ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi. Gethagathago nĩ kiumĩrĩte gatagatĩ ka aikari a gwa Kairu na Matangi Juja thutha wa mũigithio ũmwe ũrĩa ũraka nyũmba cia gũkomborithia itũũra-inĩ rĩu kũhinga barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ aikari a matũũra macio kumĩra. Aikari arĩa maihũirwo nĩ matũkũya nĩ meheretie mũhĩnga ũrĩa ũgwĩkĩrĩtwo makiuga ĩyo nĩyo ĩkoretwo ĩrĩ barabara ya mũingĩ ĩrĩa makoretwo makĩhũthĩra kwa ihinda. Werũ wa Mwangi nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Kuhingwo gwa bara iria muingi wa matura ma gwa Kairu, Matangi na Wankan makoretwo magitumira kumira barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway nĩ mũigithio mwe nikio gĩcũngĩrĩirie muingi wa matura macio kumũrũrũka na kũregana na ikinya rĩu makiuga atĩ ĩyo nĩ bara ya muingi. Maugite matigana gũtaũkĩrwo nĩ itũmi iria ciratũmire mũigithio ũcio kwenda gũkinyanĩria itua rĩu atakuruhanĩtie muingi wa matura macio ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ mareganĩte naguo amu nĩ kũmatungia ihera. Tondũ bara ĩno mũrona ituĩke ya kũhingwo ni developer wi haha auga ndekubatara andu makoma makigera gwake nja ati ni mamunengenera kana ni mararehaga inegene kuri andu aria maroka gukombora na andu makoma mena matukuya manene na moka maruta mugiko uria megukoretwo mekirite na ni thina munene tondu bara ĩyo ĩhũthĩragwo ni makiria andu 2,000-3,000 o muthenya tondu riu haha Kĩanda he cukuru uria munene muno na mwega witagwo Wankan aria makoma magitwara ciana icio kona ciana makiria 2,000 na magakorwo mena kaida kega atiria kuma na kuingira ni makoma mena kaida kega na ciana nyingĩ iria ci makollege-inĩ ta NIBS, KU, JUKUAT, ZTEC makoragwo makigera haha. Atwarithia a nduthi kuma itũũra-inĩ rĩu makiuga kũngĩkinya barabara ĩyo nĩ yahingwo no rĩkorwo rĩrĩ igũtha inene amu hau nĩho memathagĩra ũboco wao wa o mũthenya. Gũkĩrĩ ũguo nĩ makomithĩtie ciĩko cia wagarari wa watho wa mũndũ kĩũmbe gũkorwo gĩtacũkia ikinya ta rĩu atakuruhanĩtie mũingĩ, makiuga atĩ bara ĩyo nĩ icangagĩra na njĩra nene harĩ ũthii wa na mbere wa itũũra rĩu kĩwonjoria. Tũrokire kũhingĩrwo njĩra rũcinĩ na barabara ĩno nĩyo tũhũthagĩra tũgĩtwara andũ Ruiru, tũgĩtwara andũ Kimbo, twacoka twahingĩrĩrio nginya twarũmwo kũruta wĩra. Twakĩrigwo bũrũri ũyũ tũragĩtungatĩra ũratũtwara atĩa. Koguo nĩ tũrateta mũno tũtuĩke wa gũthikĩrĩrio na bara ĩno ĩtuĩke ya kũhingũrwo ndĩgatuĩke ya kũhingũrwo. Tondũ nĩ gũteca aikari ya itũũra rĩrĩ na nĩ magũtũma maũndũ ma itũũra rĩrĩ rĩothe rĩrũgame. Customer nyingĩ ithuĩ tũkuaga ciumagĩra haha hena biacara cirutagĩrwo haha ũguo nĩ cigũkorwo cikĩhingwo andũ nĩ makũrĩa thĩna mũno tondũ ũngĩhĩtia gũkoragwo na exit ĩmwe kuma Kimbo nginya haha Kairu, ũngĩhĩtia exit ĩyo no ũthire Ruiru nĩgetha ũthiĩ Kimbo nĩgetha ũcoke nginya handũ harĩkũ nginya handũ haha. Rĩu rĩngĩ wauma na haha ũgĩtwara customer na gũkũ no ũcokire nginya Kimbo anona Kimbo nĩ kũraihu na ĩno nĩ bara ĩkĩrĩ itũ ya gũtũmĩkĩra andũ a area ĩno, koguo ndingĩenda ũhoro wa bara kũhingwo tondũ nĩ tũkũgathirika. Thirikari ĩrĩa ĩkuo ya county ya national government ni mokire national government through Kenya makiheana bara ĩno na public makikona public participation no hoe muno ati makorwo makira developer uyu atige guka kuhingira andu aya wega wa bara ĩno na urumwe wa itũũra atige guka tonio kane atuika developer ni atuhe wira na ageka maria mangi no akorwe na uiguano na andu.
Ngirifotra Inoro TV kuma gwa Kairo Juja kaunti ya Kiambu ni njitagwo Wero wa Mwangi. Tukithina mbere ni ati a Kenya ni mathingatitwo kunyita itemi hari guthaitira maria maturigiceirie na njira ya uhandi wa miti ihumo-ini cia mai. Commissioner wa migunda guku bururi-ini Alista Murimi ni orite a Kenya gutigirira ati kioneki gia thirikari kio uhandi wa miti bilioni 15 ni giakinyanira. Boni Wathuku niwe utuhaririirie riboti ino. Turenda muno kuga ati Tiba Dam ni infrastructure retiro ni thirikari ni undu wa kwenda gwika irrigation Kirinyaga. Macio ni mai maria mathiete gutwara nimo mathiete gwika irrigation Mwea na riu ketho ni undu wondu tocio na riu the base source baria rithiva ikutu kubandaga miti umuthi, and it is our intention ati ni turenda go protect environment hiyo na kume protect one of the easiest and kaundu karaithi muno ni kubanda miti. Koiguo nikyo tugwitite andu tugeka ugu no ni kaundu ino ni ndeto twikaga ni to ensure ni to achieve 95% survival rate ni tondu after kubanda thutha uyu twina program ya sustainability ira tugukorwo na andu marathie ku twabanda miti umuthi make watering, mulching, weeding, ensuring that the trees grow for the next 6 months. Na nitugucoka ku ringi tondu nitwatigia sehemu nene. We'll have a Tiba Dam season 2 in October. Tubanda miti ingi na to make sure ni twamikuria. Ripoti yo ya uhandi wa miti guku bururi-ini niyo tukwamba kuhumuka nayo indi no tugicoka tucokererie na kugundu gathi kuraya. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ni ithuĩ tũkĩte gũcokia mwĩhoko thũgũrĩ-inĩ wa mĩgũnda. Kigathi Kionywe, Director Hostep Hold Limited, we bring to you a new project located in Kikuyu, Kamango, going for 990,000. I'm Bernard from Golden Green Properties Limited. Currently, we are selling land at Nanyuki at 575,000. Make sure before you purchase a plot, you verify if that company is our member. You can go to our website, www.realtorsolutions.org. My friend, we no duravatara besha urgently. Dugatangike ngoro ringi tondu. Together as one Micro Investment Limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara o gukorwo na logbook, tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hari gari na 70% na yo import duty, tukufinansaga 100%. Tuheanaga kwanjia ngirigana rimwe nginya milioni 10 na interest tone oethi muno in the market. Nairobi Tuwe Information House, 3rd floor, na Tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne ngwendete. Abuine njwe ne onyendete. Onyendete ta kioguo. Ngwendete te itura ria Kithioko. Rira ri barabara-ini ya Thika Garissa Highway. Kuria Fahari Homes mendagia broti. Cithimitwo wega to raihu waku. Kondu kwina thitima ciakanaga to theru atumaitho twaku. Na kwina barabara nyoroku ta ngothi atumoko twaku kamomo. Teri waku ni munoru ta tumakai twaku. Umeraga nginya njogo. Na no ciringi 160. Na warikia kuriha Fahari Homes magakunengira title deed yaku.
Ngai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na ngikorwo ni mane unyendete uguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ngimona atia 0704 000 111 kana ucere wabici-inĩ yao haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. When one only mutumia wene na ni mwarimu nena murume na ni igirira ke mwana kiene ha na ria kweha muno ni aruga we nigetha aturie mucii wake no ke mwana kiene giture kinyaririkaga no njire ona arume mundu nake menya mundu ena mwene ni atigane na mundu akodia hikanitie ni ikare na kiiko giake. Na tukigira thiini wa iharo citu muthenya wa umuthi ni ati kiama gia kuramata mubira wa maguru guku bururi-ini FKF ni kiruguritie ligi ya mubira wa maguru wa guthakirwo Muthanga-ini mwena wa Ndiani kaunti-ini ya Kwale. Ligi ino ikwanjia guthakwo ni team 24 kuri 13 cia arume na ingi 8 ni cia airitu, na akiaria hindi ya mihango ino ya president wa FKF Hussein Mohamed augite kiama-ini kia FKF ni kiambitie mitaratara iria gikurumirira hari gukinyaniria maria yeraniire kuri edi a muthako wa mubira wa maguru hamwe na kuriukia mubira wa guthakirwo Muthanga-ini. Hussein augite ino ni njira imwe ya kwambika mehariria ma guthangania bitika cia muthako uyu gitaro-ini kia Africa ya irathiro. Ligi ino iguthakwo kwa ihinda ria mieri 2. Hii ni nafasi yetu kwa vijana kwamba tumepata chanzo chengine cha kuonyesha talanta zetu, kwa sababu pia ni njia moja ya vijana kuonekana kwa haraka. Ni mbali na ule mpira wetu wa kawaida, beach soccer iko na nafasi ama njia yake ni fupi katika kwenda ufanisi. Wale ambao wameshiriki hivi leo katika mchezo huu tunataka kuwapatia pia uhakikisho ya kwamba shirikisho la kandanda liko imara na litaweza kutafuta wadhamini zaidi, na mwaka ujao najua tutakuwa na mchezo mkubwa zaidi. Team ya APS Bomet ni hotire kunyihia mwanya wa points gatagati-ini kayo na atongoria a ligi ya Nairobi United kuma points kenda nginyagia points 6 thutha wa kuhota Vihiga United na bao 2 kwa gibugu umuthi kiharo-ini kia Bomet. Na ku kiharo-ini kia Jomo Kenyatta kaunti-ini ya Kisumu, team ya Michael Olunga niyo Mofa yumire draw ya bao 1-1 na team ya Samwest Black Boots. Mofa yuma ya mbere kufunga kuria egereire utongoria ndagika-ini ya 41 kibindi-ini kia mbere, na Samwest yaiganania ndagika-ini ya 89 ngucanio ino itigetie ndagika oro imwe tu nigetha ikorwo igikinya muthia. Na ku kiharo-ini gia Mombasa, United ihotire Luanda Villa na bao 3-1. Nairobi United igitongoria na points 58 thutha wa rounds 28 iria ithakirwo ligi-ini ino. Team ya Kenya ya ihenya ria mutukanio wa arume na airitu Ogeda Mixed Rally irina uraihu wa mita 400 irikirie bitika-ini cia mahenya makuhi iritirihirwo China umuthi na mba 3 na yenukie midra ya ruthuku.
timu ino ya Kenya iria igukuruhanitie arume eri David Kiprante na Brian Onyari oro hamwe na iretu eri Mercy Chebet na Odongo Oket ihuthirire ndagika oro 3 na sekondi 13 turuma 4 kuriki ihenya riri thutha wa Australia aria marikirie mari namba 2 thiini wa ihinda ria ndagika 3 na sekondi 12 turuma 2 kifugu guku timu ya America ikiinukia midra ya dhahabu thutha wa kuhuthira ihinda ria ndagika 3 sekondi 13 turuma 10 kurikia ihenya riri. Timu 3 hari 4 cia Kenya iratanya itemi iranyita itemi mahenya-ini maya cigwatira nginyagia gukinyagia muthia wa mbitika icio.